wiki mwathani nawe tutũratũgeria we wiki Jehova we wambaranĩtio igũrũ mũno mwathani we wambaranĩtio nĩ araika aku Jehova athuri 24 Ngai witũ matũire mbere-inĩ yaku Jehova ciũmbe itũraga muoyo Ngai witũ magĩkũinamĩrĩra makiuga we wĩ mũtheru mwathani gũthera nĩwe mwathani gũthera nĩwe Jehova we wĩiyũrĩtwo nĩ tha we wĩiyũrĩtwo nĩ hinya we wĩiyũrĩtwo nĩ ũhoti nĩtuonenehia rĩtwa rĩaku tuonenehia rĩtwa rĩaku mũno mwathani tukiuga we wĩ Ngai we wiki tu nĩwe tũngĩinamĩrĩra Ngai witũ we wiki tu Ngai nĩwe tũrambararia moko maitũ tukiuga we wĩ Ngai we mũthamaki wa ũthamaki we mũnene wa anene gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ we ũtũrĩithĩtie na ũgatumenyerera we tuonete hinya waku Ngai nĩtwatia rĩtwa rĩaku nĩtwanenehia rĩtwa rĩaku nĩtwatũgeria rĩtwa rĩaku tũgĩkwĩra we wĩ Ngai witũ we wĩ Ngai witũ we wiki nĩwe tũĩ we wiki nĩwe tũgũtũra twambararagia we wiki nĩwe tũgũtũra tũtũgagĩria we wiki nĩwe tũgũtũra twĩnyihagĩria nĩ tondũ we wĩ Ngai twagwĩtigĩra mũno mwathani witũ rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩtwagwĩtigĩra mũno tũkwenda tũkũrĩithio nĩwe tũkwenda tũgũtungatwo nĩwe tũkwenda tũrĩithio waku mwathani tũkwenda tũgũcererwo nĩwe Ngai cerera ngoro citũ Ngai cera kanitha-inĩ waku mwathani cera kanitha waku Ngai witũ twagũthaitha ũtũcerere twagũthaitha ũtũcerere twetia roho waku mũtheru twagũthaitha wĩikũrũkie itu rĩa wega ikũrũkia roho waku mũtheru etĩkĩre gũtwarana na ithuĩ nĩtwagũthaitha tu mwathani wĩikũrũkia roho waku mũtheru twagũthaitha tu Jehova wĩikũrũkie hinya waku Ngai arũrũkia ũthamaki waku mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai arũrũkia hinya waku mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai tuoka tũgũkwambararia tuoka tũgũgũtũgeria tuoka tũgũkwĩra we wiki atĩ we wĩ Ngai witũ we nĩwe tũĩ Jehova we wiki nĩwe tũĩ nĩwe tũgũtũra twendete nĩwe tũgũtũra twambararagia nĩwe tũgũtũra tũkumagia nĩwe tũgũtũra tũtĩĩte nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti mehia mothe tũngĩkorwo tũgĩcukĩrwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ tondũ tũrĩ o ehia nĩ tũkwĩhĩirie mwathani tũngiuga tũtiĩhĩtie twagũtua maheni ndũngĩambirwo mũtharaba-inĩ Jesũ Kristo no wambirwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maitũ twagũthaitha ũtũrekere nĩ tondũ ũratwĩra no mehia tu Ngai witũ matũseparĩtagi na rĩtwa rĩaku mwathani thĩinĩ wa Isaia 59 oh God atĩ no mehia tu matũseparĩtagi na wendo waku twagũthaitha ũtũrekere twagũthaitha ũtũrekere mehia marĩa tũngĩcukĩrwo nĩguo wĩra waku ndũkarutĩke twagũthaitha ũtũrekere rekera kĩgongona mwathani rekera mehia ma kĩgongona tũrekere mehia maitũ Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũtũiguĩre tha ũtũrekere mehia maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazareti ithuĩ nĩ tũkwĩhĩtie tũrĩhio na watuona kuma gũciarwo gwitũ tũtũire twĩkĩte ũũru tũtũire tũkwambithĩtie mũtharaba-inĩ ngoro citũ nĩ cienda gwĩka wega ĩndĩ mwĩrĩ ũkaga hinya mwathani witũ nĩkĩo twagũthaitha ũtũrekere twagũthaitha ũtũrekere mwathani twagũthaitha ũtũrekere Jehova theria ngoro citũ theria meciria maitũ theria mĩĩrĩ itũ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũthaitha tũtũcerere twagũthaitha tũtũcerere twagũthaitha tũtũcerere nĩ tondũ wĩ Ngai tũharũrũkĩre
tu Ngai, tũharũrũkĩre tu Ngai, twĩ ciana ciaku, ndũgatũtiganĩrie, ndũgatũtiganĩrie Ngai, twĩ twana twaku Mwathani, ũi Ngai witũ, twagũthaitha ũtũcerere, twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, ĩtĩkĩra kwarũrũkia hinya waku, twagũthaitha tu Ngai, ũrĩa tũreka gũkũ thĩ, gwĩtĩkĩrĩke matu-inĩ Ngai witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, tũkire gũgũthathaiya Jehova, tũkire gũkũgoca Ngai witũ, tũkire gũkũigua ũrĩa ũrenda Mwathani witũ, ngoro citũ cina handũ, ũka Jesũ ũhurũke, ũka Jesũ ũhurũke, twagũthaitha tu Ngai, ũraiga ndũrĩ na ha gũikara, ngoro citũ cina handũ, ũka Jesũ ũhurũke, ũka Jesũ ũhurũke ngoro citũ, wahurũka ngoro-inĩ citũ, nĩtũgũgũthathaiya ũrĩa ũrenda, wahurũka ngoro-inĩ citũ, nĩũkwaria ũrĩa ũrenda Mwathani, nĩũkwaria wĩ thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi, twagũthaitha ũtũcerere Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ, twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ Ngai, twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ Ngai, twarana na ithuĩ Mũthamaki, twĩ twana twaku, ũrĩa ũrenda twĩke Ngai, reke twĩke guo Mwathani, twagũthaitha tũtigatongorie na ũmũndũ, twagũthaitha tu, ingĩra ngoro-inĩ citũ, ingĩra meciria-inĩ mitũ, ingĩra mĩĩrĩ-inĩ itũ Jehova, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ hekarũ yaku, twĩke ũrĩa ũrenda Ngai witũ, twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ, twetie thakame ya Jesũ Kristo, twetie thakame ya Jesũ Kristo, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Haleluya, haleluya. Angalia
Tutti
tũtingĩhota gũtarĩria Ngai, tũkwĩraga wĩ mũnene Ngai, ũnene tũtoĩ na gĩthimi Mwathani, tũgakwĩra wĩ mũtheru Mwathani, ũtheru tũtangĩhota gũtarĩria, tũgakwĩra wĩ mũthingu Mwathani, ũthingu tũtangĩhota gũtarĩria, twagwĩciria ũrĩa ũtariĩ Jehova, tũgagwĩtigĩra mũno Mwathani, ũraiga we wĩihũrĩte igũrũ na thĩ, ndũkĩrĩ mũnene Ngai, ndũkĩrĩ mũnene Ngai, we wĩihũrĩte kũndũ guothe, ona tũtirĩ twahota gũtũrekanĩria bũrũri wa Kenya, no we wĩihũrĩte thĩ yothe, nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, we wĩihũrĩte iria-inĩ gatagatĩ, wĩihũrĩte nginya mĩtitũ-inĩ Mwathani, wĩihũrĩte kũndũ guothe Mwathani, twĩtigĩra hinya waku Mwathani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, Ngai witũ indo ciothe ciĩ gũkũ thĩ, waciũmbire na kiugo kĩmwe Mwathani, no kuuga waugaga kũgĩe gũkagĩa Mwathani, nĩtwagwĩtigĩra mũno, nĩtwakũneneia mũno, nĩtwagũtũũgĩria mũno, tũkiuga wewe Ngai, ithuĩ tũtingĩhota gũtarĩria Jehova, no nĩtwagũtĩĩa tu Ngai, nĩtwagũtĩĩa tu Ngai, tũkiuga wewe mũthamaki, we mũthamaki wa ũthamaki, we mũnene wa anene, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, mũthamaki manoka thĩ na magathira, no we ndũthiraga Mwathani, ũtũire mĩaka ngiri na ngiri, no ũtũire tũrĩa ũtũũraga, nĩtwagwĩtigĩra mũno, we ũtũire tũrĩa ũtũũraga, nĩtwakũneneia mũno, we ũtũire tũrĩa ũtũũraga, nĩtwakwambararia mũno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwagũtĩĩa, nĩacio ũtangĩka Ngai, nĩacio ũtangĩka Ngai, hatirĩ Mwathani, twĩtigĩra hinya waku Ngai, twĩtigĩra hinya waku Ngai, twĩtigĩra ũtũũria waku Ngai, wewe umĩte riri, we Ngai witũ na tũtiũĩ kũrĩa rũhuho rumaga, ugaga ũrũnyitaga na ngundi, ũkarekereria kũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩtwagwĩtigĩra tu Ngai, nĩtwakũnenehia tu Ngai, nĩtwagwĩtigĩra mũno Mwathani, we wambararĩtio igũrũ mũno, nĩtwatĩĩa hinya waku, nĩtũĩ wĩ Ngai, nĩtũĩ wĩ Ngai, nĩtũĩ wĩ Ngai, nĩtwatĩĩa hinya waku, biũ tũnyitithanĩtie Jehova, nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, nĩtwatĩĩa ũnene waku Ngai, riri waku Ngai witũ, ndũngĩgana Jehova, ndũngĩgana riri waku, na athamaki a gũkũ thĩ, wewe Ngai, twĩtigĩra hinya waku Ngai, twĩtigĩra hinya waku Ngai, tũkiuga wewe mũthamaki, wewe mũnene, wewe Ngai witũ, we nĩwe tũĩ, we nĩwe tũĩ, we wiki nĩwe tũĩ, we wiki nĩwe tũgũtũũrĩra, we wiki nĩwe tũgũtũũrĩra, ona watũhinya Mwathani, tũkũĩ wĩ Ngai, ona watũgereria ruo Mwathani, tũkũĩ wĩ Ngai, ona watũgereria gĩkeno Mwathani, tũkũĩ wĩ Ngai, nĩtũkũĩ wĩ Ngai, tũkũĩ wĩ Ngai ũtaringagwo itherũ, twĩtigĩra rĩĩtwa rĩaku, tũhoya tũgũtũũra wendo-inĩ waku, tũhoya tũgũtũũra harĩ we Ngai, tũhoya tũgũtũũrania nawe Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai witũ, we watambũrũkirie moko Ngai witũ igũrũ rĩa maaĩ, ũgĩtambũrũkia guoko gwaku Ngai, ũkĩũmba thĩ ĩno nyũmũ Ngai, atĩ Ngai witũ ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, ũraiga nginya thĩ ĩno ĩna pillars Mwathani, no ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa irĩ Mwathani, we nowe ũĩ, we nowe ũĩ Ngai, twatĩĩa hinya waku, twatĩĩa hinya waku Ngai, twatĩĩa hinya waku Ngai, twagwĩtigĩra tu Ngai, Ngai witũ ũrĩa ũtangĩtarĩrĩka, atĩ twĩ igũrũ rĩa maaĩ Mwathani, ndũkĩrĩ mũnene
Ngai nĩtwatigĩra hinya waku Ngai twagũtĩĩa tu nĩ tondũ wĩ Ngai nĩtwatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩtwagũtĩĩa tu Ngai nĩtwagũtĩĩa tu Ngai nĩtwagũtĩĩa tu Ngai tũkiuga wĩ Ngai tũkiuga wĩ Ngai.
Jehova. Niwe tu Ngai witũ kĩgongona-inĩ gĩaku. Niwe tu Ngai witũ. We wiki tu niwe tũĩ. We wiki tu niwe tũĩ. We wiki niwe rĩorĩro ritũ Jehova. We wiki niwe tũthondekete ũrĩa ũkwenda. Nĩtwatia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩtwanenehia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩtwatũgĩria rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Tũgĩkwĩra we wiki Ngai witũ. Nĩwe tu Jehova, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na indo iria ciothe tuonaga na maitho. Ithe tiwe waciũmbire Mwathani. Ithe kĩndũ gĩothe ti gĩaku Mwathani. Nĩkĩ tũngiuga nĩ gitũ Mwathani? Nĩkĩ tũngĩgana atĩ nĩ gitũ Mwathani? Twatia hinya waku Ngai. Twatia hinya waku Ngai. Twatia mũgendere waku Mwathani. Twatia mũgendere waku Mwathani. Nĩkĩ tũngiuga nĩ gitũ Ngai? Twagũtia tu Mwathani witũ. Twahoya gũtũũra rungu rwa mathagu maku Ngai. Twahoya Ngai witũ. We Ngai witũ tũtongoria nawe Mwathani. Tũngĩthiĩ kũ tũtarĩ nawe Ngai? Tũngĩũrĩra kũ tũũranwo nawe? No rĩiga we kũndũ guothe. Tũgũthiĩ rungu rwa iria nĩ gwaku Mwathani. Ũraigana tũngĩanja Mwathani witũ tũthiĩ kwa ngoma. Tũgũkorwo twarĩrĩirie guoko Mwathani. Nĩ tondũ Ngai witũ kĩndũ gĩothe nĩ gĩaku. Nĩtwatia hinya waku Ngai. Ndũkĩrĩ mũnene Ngai. Ndũkĩrĩ mũtugi Ngai. Ndũkĩrĩ mũthingu Ngai. Ndũkĩrĩ mwĩhokeku Ngai. Twagũtia tu Ngai. Twanyiha tu Ngai witũ. We wambarare mĩtũrĩre-inĩ itũ. Twanyiha tu Jehova. We wambarare Ngai witũ. Twanyiha tu kĩgongona-inĩ. We wambarare Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twatia hinya waku Ngai witũ. Nĩ atĩa ũtangĩka Ngai? Nĩ atĩa ũtangĩka Ngai? Ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ. Ũkamũhumba Ngai witũ. Ũkamwakĩra nyũmba nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ atĩa ũtangĩka Ngai? Ona kũhonania nĩ ũhonanagia Ngai. Na ugaga nĩwe wĩkagĩra nguraro. Na ũgacoka ũgacionia Mwathani. Nĩtuonete ũgĩtwĩkĩra nguraro. Nĩtuonete ũgĩtuonia Mwathani. Nĩtwagũtia tu Ngai. Nĩtwatia hinya waku. Nĩtwatia hinya waku. Nĩtwatia hinya waku. Nĩtwatia hinya waku. Tũkiuga we wĩ Ngai. Wĩ Ngai wa Ngai ciothe. Ndũngĩiganania nawe Ngai. Ndũngĩiganania nawe Ngai. Nebukadinezaru nĩ mũira. Wamũtwarire gĩthaka-inĩ. Akĩrĩa nyeki ta nyamũ. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Akiuga wĩ Ngai. Nĩtwagwĩtigĩra tu Ngai. Nĩtwagwĩtigĩra tu Ngai. Tũkiuga we wĩ Ngai. We ũturagĩria mbura. We ũtũheagia kũrĩa na gĩa kũnyua. Indo ciothe nĩ ciaku Mwathani. Twatia hinya waku. Twatia hinya waku. Ona tũgĩnina we wĩ Ngai. Ona tũgĩtonga we wĩ Ngai. Maũndũ mothe nĩ maku Mwathani. Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa. Twagũtĩĩa tu Ngai witũ. Ona tũtũũre ũrĩa Ngai witũ tũthondekete mĩĩrĩ itũ. We nĩũĩ kũrĩa thakame ĩrĩ na maaĩ. Ngai witũ nĩtwagũtĩĩa. Ũraiga nginya nĩwe ũgayanagia maguta na nyama. Na ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa wĩkaga. Ndũkĩrĩ mũnene Ngai. Twatia hinya waku. Twatia hinya waku Ngai. Twatia hinya waku Ngai. Tũkiuga we wĩ mũthamaki. Wĩ mũthamaki wa ũthamaki. Wĩ mũnene wa anene. Ũngĩringithanio na kĩĩ ĩno Mwathani? Hallelujah. Hallelujah. Wĩ Ngai witũ. Wĩ Ngai witũ. Ithuĩ nĩwe tũĩ.
ithuĩ nĩwe tũĩ ona ũgĩtũgereria ruo wĩ Ngai nĩ tondũ ũgathoerithagia arĩa wendete. Nĩ tũkwendete Mwathani, nĩ twendete iherithia rĩaku Mwathani, nĩ twendete kũrũngwo nĩwe Mwathani. Nĩ kaba kũrĩra kũrĩ we Ngai witũ, nĩ kaba kũrĩra kũrĩ we Ngai witũ, we hinya witũ, we ũtũũria witũ. We nĩwe ũtũĩ, we nĩwe ũtũĩ, we nĩ ũtũĩ makĩria ũrĩa twĩũĩ. Ngai witũ ũtũĩ makĩria ũrĩa twĩũĩ. Ithuĩ na kũrora no tũrorie na gĩcicio tuona ũrĩa tũhuana, no we ũĩ nginya njĩra iria ci mũtwe witũ Jehova. Ndũkĩrĩ mũnene Ngai, ndũkĩrĩ mũnene Ngai, atĩ ona tũngĩhinga maitho mũtwitingagĩra. Wĩ mũmbi ũmbaga wega, wĩ mũturi ũturaga wega. Nĩ twatĩa hinya waku, nĩ twatĩa hinya waku, nĩ twatĩa hinya waku. Atĩ ona matũ maitũ ndũrekaga maingĩrwo nĩ tũnyamũ Ngai witũ. Ndũkĩrĩ mũnene Ngai, twatĩa hinya waku, twatĩa hinya waku, twatĩa hinya waku. Wĩ mũmbi ũmbaga wega, wĩ mũturi ũturaga wega. Nĩ twatĩa hinya waku, nĩ twatĩa hinya waku. Ũraiga nginya nguraro nĩwe ũtwĩkagĩra na nowe ũciohaga. Ũraiga nginya nĩwe ũciohaga Mwathani na ũgacionia Ngai witũ. Nĩ tuonete ũgĩka ũguo mĩtũrĩre itũ, nĩkĩo nĩ tũkwendete, nĩ tũkwendete Ngai, nĩ tũkwendete Mwathani, nĩ tũkwendete Jehova. Haleluya, nĩ tũkwendete. Haleluya. Thank you Jesus, thank you Jesus. Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye
kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna nguvu kama zako, hakuna popote, hakuna nguvu kama zako, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Go
nĩ gwathira Mwathani, wetiragia kĩgongona gĩaku nĩ gĩathira, ume wokaga na hinya mũnene ũyũ Ngai, ũkĩrũĩrĩra kĩgongona gĩaku. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa ndungata ciaku Ngai, nĩ ũtuĩkĩte mũmateithia, nĩwe tũmerĩgagĩrĩra, nĩwe tũmakũĩ, nĩ makũĩ wĩ Ngai wao. Twagũtĩa Ngai witũ, Ngai ũrĩa tũtungataga, Ngai ũtaringagwo itherũ. Nĩ twagũtĩa tu Ngai, twagũtĩa nĩ mbara ũrũĩte Mwathani, twagũtĩa nĩ mbara ũrũĩte Ngai, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara, meciragia nĩ twathira, nawe ũkĩrũa mbara wĩ wiki, ũtegũteithio nĩ mũndũ wa thĩ, ũkĩrũgamia kĩgongona gĩaku. Ngai witũ tũgĩtũcokia kĩgongona-inĩ, we nĩwe watũcokirie kĩgongona-inĩ Ngai. Nĩ tũigane wega, nĩ tũigane wega, wĩ mũrui mbara Ngai witũ, nĩ tũrũĩrĩire mbara, ona mĩciĩ-inĩ itũ nĩ ũrũĩte mbara Ngai witũ, nĩ ũtũrũĩrĩire mbara Mwathani. Nĩ tũigane wega, nĩ tũigane wega, nĩ tũigatune wega. Ngai witũ werithagia ũrĩa wendete, na nĩkĩo ũratũherithagia nĩ gũtwenda. Ũraiga ona mũciari nĩahũraga mwana nĩ ũndũ wa kũmwenda, nĩguo akũre na njĩra njega. Ngai witũ ũtũũraga nĩ gũtwenda, na nĩguo tũrekagĩrĩria tũũrwo Ngai witũ, nĩguo thamake Ngai witũ, kũmenyeke wĩ Ngai, kũmenyeke wĩ Ngai, nĩguo kwandĩkwo Jehova atĩ wĩ mũrũi mbara. Nĩ twatĩa hinya waku Ngai, nĩ twatĩa ũtũũria waku Ngai, tũkiuga wĩ Ngai rũa mbara citũ iria Ngai witũ ona rĩu maraiga no maratũhũra, nĩwe twatigĩra Ngai, cirũe Ngai witũ, rũĩrĩra ndungata ciaku Ngai, marũĩrĩre Ngai witũ, kũrĩa marahihinywo Ngai, kũrĩa marahihinywo Ngai, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai, mathamakĩre Ngai witũ. Twagwĩta mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũĩ wĩ mũthamaki, ũkĩrĩte mothamaki mothe ma thĩ, warorokia ũthamaki waku Ngai, maũndũ mothe makagĩrĩra. Twagwĩta Jehova, ũtathamakĩre Ngai witũ, thamakĩra ciana ciaku, thamakĩra ciana ciaku, twĩ ciana ciaku Ngai, tũthamakĩre Mwathani, tũiguĩre tha Ngai witũ, tũranĩrie mbara Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa, nĩ twagũtĩa tu Ngai, tũkũĩ wĩ mũthamaki, tũkũĩ nĩ ũhotaga, tũkũĩ Ngai kĩhoti, tũgĩkũmenya kĩhoti nĩ ũrĩa watũhotanĩire Ngai, nĩ ũrĩa wanatũhotanĩra Ngai, tũgĩgwĩta Mũhonania nĩ tondũ wanatũhonia Mwathani, tũgĩgwĩta Jehova Nisi nĩ tondũ wanarũa mbara Ngai. Nĩ twagwĩtigĩra tu Ngai, nĩ twagwĩtigĩra tu Ngai, tũkiuga wĩ Ngai, thengio Ngai witũ, nĩ twatĩa hinya waku, tũgĩkwĩra tũharũrũke, ona rĩu harũrũka, harũrũka tu Ngai, harũrũkia ũthamaki waku, harũrũkia ũthamaki waku, harũrũkia kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova, kĩgongona nĩ gĩaku Jehova, reke wĩra waku ũrutĩke ũrĩa ũkwenda, twagũthaitha tũtũcerere, nĩ twagũthaitha nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thamaka nĩ tondũ wĩ mũthamaki. Haleluya. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe,
tutionete Ngai ungi uhana tawe rucini ruru rwega Mwathani twagwita Ngai witu twagwita muruimbara munene twanirira rucini ruru rwega twauga nĩ thengio Jehova nĩ thengio nĩ gũtũrekeria mũrũ waku Jesu Kristo oke mũhuro ũyũ wa riũa agerere maũndũ ta marĩa mũndũ ageragĩra nĩguo twĩgĩre na muoyo nĩ thengio mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwega rwa mweri 24 December Ngai ithe witũ kana mweri wa 12 mwaka wa 2023 tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus Church itũra rĩa Gĩthũrai 44 tũrauga Ngai ithe witũ tũtirĩ tuona ũngĩ tawe tondũ ũkoretwo wĩ ũteithio witũ amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki mwega ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova nĩ ndungata iria ũrehete kuo rũcinĩ rũrũ rwega ciũke mũthamaki mwega cimathi ũthiũ waku Jehova thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ thengio tondũ we nĩwe ũmũthĩ we nĩwe rũciũ no gũtũũra wĩho tene na tene nĩ thengio tũteithie kwĩigua rũcinĩ rũrũ rwega ndarũgama ithenya-inĩ Ngai ithe witũ ngĩcokia ngatho Mwathani mwega nĩ arĩa Ngai ithe witũ makorirwo maingĩrĩte mbere kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani thengio nĩ gwĩtĩkĩra mathaithana mũthamaki ũrĩ tha nĩ thengio Jehova ndanĩrĩra rĩngĩ ndaiga nĩ thengio mũrũ wa Ngai nĩ thengio Jesu Kristo nĩ thengio nĩ wega waku mũingĩ nĩ wagĩrĩire ndagũtĩĩa o rĩngĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndauga nĩ thengio Jehova kuma Januari oi mũthamaki ũrĩ tha rũgĩũka Februari rĩu 20 December Mwathani oi amũkĩra igongona rĩa ngatho amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ oi mũthamaki mwega nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũgereire kũndũ mũthamaki mwega angĩ makaga kumĩra ĩndĩ ithuĩ tũkaimĩra Jehova nĩ thengio Mwathani nĩ gũtũhe kĩgongona thengio nĩ gũtũhe aciari a kĩroho oi nĩ thengio Mwathani ndĩrarũgama ithenya-inĩ ngauga nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Jesu Kristo nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ithenya-inĩ ritũ nĩ thengio mũkĩra igongona rĩa ngatho rũcinĩ rũrũ rwega nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ mararũmĩrĩra kiugo gĩaku o ũrĩa kĩrario mũthamaki ũrĩ tha kũgerera Ngai ithe witũ online Ngai ithe witũ njĩra cia YouTube ona njĩra cia Facebook Jehova ona njĩra cia TikTok Mwathani oi na ũndũ wa kũigua kiugo gĩaku amũkĩra igongona rĩa ngatho maririkane Jehova onao thengio nĩ kũmakinyĩria Mwathani tondũ ndũrekete magarũrwo nĩ thĩ intaneti Mwathani nĩ igarũrĩte ingĩ Jehova ona televishoni Mwathani nĩ igarũrĩte ingĩ no ndoka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa Theophilus TV nĩ ũndũ wa Theophilus Mwathani platform ciothe Mwathani ciokinyanĩria Jehova oi nĩ thengio tondũ ndũrekete Mwathani tunwo thimo Jehova tũkaga kunĩka Mwathani thengio tondũ ona nĩ tũgereire maruo-inĩ na ũkoretwo wĩ Ngai witũ Ngai wa ũthingu Ngai wa ũtheru Ngai wa ũhoro wa ma thengio tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire nĩ thengio mũno Mwathani amũkĩra igongona rĩa ngatho ndĩragũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ rwega ngiuga nĩ ũhotaga Mwathani nĩ ũhotaga kanitha wa Ngai o harĩa mũndũ arĩ nĩ tũrũgame na magũrũ maitũ twĩre Jehova nĩ thengio tũmwĩre nĩ thengio ona gũkorwo ho muoyo ihinda ta rĩrĩ oi mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ti kawaida oi memgharimu mkono wa Bwana nĩ thengio Jehova oi tuoka kuga nĩ wega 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 oh hallelujah we thank you Jesus we thank you Lord we thank you Jesus we say thank you Lord oh hallelujah thank you Jesus mũthamaki mwega nĩ thengio igongona rĩa ngatho nĩ ũndũ wa karĩko tũrĩte nawe thaburi-inĩ ya 189
mwariga 34 nĩ karĩko tũraraire nawe. Thengio nĩ gũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Oi nĩ thengio, nĩ thengio Jesu Kristo, nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ watũtiga, nĩ thengio Jehova. Oh, hallelujah. Ndoka gũkwĩra nĩ thengio kũrĩa wa Bishop John Gĩthirĩ ũyũ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, mũthamaki mwega. Ndoka gũkwĩra nĩ thengio igũrũ rĩake, nĩ thengio nĩ kũmũhotanĩra. Oi nĩ thengio Jehova. Oi kũrĩ maitũ wa kĩgongona Ngai ithe witũ Bishop Rachel Ngare. Oi twoka gũkwĩra nĩ thengio, nĩ thengio Mwathani. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ thengio. Oi amũkĩra igongona rĩa ngatho kũrĩ mũciari witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Reverend Monica Jehova. Oi nĩ thengio, thengio nĩ kũmũkinyanĩria ona gũkorwo hamwe ihinda rĩrĩ. Oi amũkĩra igongona rĩa ngatho atungatĩri othe Mwathani, Atheophilus Church Mwathani, arĩa matanogaga Jehova, arĩa mataiguaga ruo Jehova nĩ gwĩtanio na kĩgongona gĩkĩ. Oi amũkĩra igongona rĩa ngatho. Oi nĩ thengio Jehova, nĩ thengio mũthamaki mwega, nĩ thengio Jehova nĩ tondũ ũkoretwo wĩ ũteithio witũ. Twagwĩta kĩhoti tondũ nĩ ũhotaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ igongona rĩa ngatho kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona nĩ ithuĩ cirika Jehova gũtũkinyagia Mwathani o mũthenya wa kiumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Oi nĩ thengio Jehova. Oi twoka kuga nĩ thengio, nĩ thengio Mwathani tondũ ndũtitirikĩte, ũkoretwo wĩ mwena witũ. Twoka kuga nĩ thengio, nĩ thengio Jehova, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Jesu Kristo, nĩ thengio nĩ gũkorwo ithenya-inĩ ritũ. Nĩ thengio Jehova, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jehova, nĩ thengio mũthamaki mwega. Hallelujah. Nĩ ngwĩhoka mũthakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. ndĩte wega Igai-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame mahinda matumane. Ndĩhokaga ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru. Oyaga Jesũ andeithie, nĩndĩhaandĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus. Thengio nĩ gũtũkinyanĩria ihinda rĩrĩ. Nĩ ngwenda tũikarĩte ũguo nĩguo ainĩthi a rwĩmbo makorwo makĩharĩria na rwĩmbo rwa Pastor Monica nĩ ngĩhoka thakame na mũtharaba, nĩ tondũ nĩruo tũkũina. Harĩa ũikarĩire gĩtĩ ũngĩona he kĩngĩ kĩ mbere yaku nĩ mũthia wa mweri 24 na mũthia wa mwaka tũrorete wa 2024. Nĩ harĩ ona thabarĩ ĩtigarĩte, no rũciinĩ rũrũ rwega ndoka gũgũtangathĩra Jesu Kristo gũkua gwake kwarehire ũhonokio. Koguo ithuĩ tũtigũikara ta andũ a ndũrĩrĩ, tũgũikara twĩiguĩte tũkĩmenyaga nĩ kũriũka ariũkire nĩgetha ithuĩ tũtũre. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho gĩcigo gĩa 2 o harĩa mũhari wa 8 ngũikũrũkania nginya 9
nĩ ũkuona ciugo ciĩna hinya iria Paulo arageria Akorinitho hĩndĩ ĩyo akĩmaririkania wega Jesu Kristo akĩarire kana athĩnire nĩgetha ithuĩ tũtonge. Koguo nĩ atũtongetie na matukũ agatuongerera ũhoti wa gũthiĩ na mbere. O gĩkuhagĩrĩria gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku nĩguo twathĩke. Nĩ njũĩ ndungata cia Ngai ciĩ kĩgongona-inĩ na nĩ igũtũtungata, no tungata ũrĩa Jehova atũrekeirie, no nginya twambe twathĩke nĩ ũndũ naguo wathĩki ũkĩrĩte magongona maingĩ. Na ũguo nĩguo Jehova angĩenda, nĩ kaba tũkorwo twĩ rũmwe, tũkorwo twĩ rũgendo-inĩ. No gĩũkaga na mbere wĩre ũcio ũngĩ karibu sana, mwĩre na kanua gaku mũririkanie ũmwĩre karibu sana, karibu sana. Ona arĩa me online karibuni sana kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru kũrĩ Sunday ya mweri 24 twĩ kĩgongona-inĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, ona television-inĩ itũ ya Theophilus TV. Karibuni sana our online members, church members. Mwe church members nĩ tũmũkenagĩrĩra mũno nĩ tondũ nĩ mũigaga kĩgongona na our platform ciothe ci active. Ngai wa muoyo mũrathime na mũririkane. Onawe ũkinyĩte kĩgongona-inĩ geithio ũcio ũngĩ o rĩngĩ ũmwĩre karibu sana, karibu sana nyũmba-inĩ ya Jehova Ngai, mũciĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na tũtingĩhota tũtarĩ na roho mũtheru wa Ngai, na tũtingĩhota tũtatongoretio nĩ Jehova Ngai. Karibuni sana. Nĩ honokete rũciinĩ rũrũ rwega. Njĩtagwo Daniel. Jesu Kristo nĩ mwathani, akamenyerera na akanjĩka maũndũ mega. Koguo wĩra wa ngoro yakwa nĩ mũrũmu kwa ihinda rĩrĩ ona mahinda marĩa magoka. Nĩ ndĩrerutanĩria tondũ nĩ kwĩrutanĩria gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra ũthamaki ũyũ mwega, gwĩthĩna, gwĩgĩkeno nĩ tondũ twĩtĩirwo thũmbĩ ĩrĩa tũgekĩrwo twatoria wĩra ũyũ mwega. Mũgeithio rĩngĩ ũmwĩre nĩ thengio nĩ gwathĩka. Onawe ũtanathĩka tondũ no ũreyona wĩ karibu mũno, no wathĩki hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ igongona rĩtĩkarĩkĩrĩka mũno. Na rũciinĩ rũrũ rwega twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ngwenda twĩcirie ciugo icio ndagĩka ĩmwe nĩguo twĩnithio rwĩmbo nĩ Ciro rwa nĩ ngwĩhoka o thakame. Na ciugo icio ngwenda tũcirore no icio ciaririo nĩ Paulo thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ. Ona we ndũgũthoma no nĩ wega wandĩke. Nĩ ciugo cia gũtũtongoria tondũ Jesu Kristo tũkĩmwĩciria nĩ gũciarwo aciarwo, ona gũciarwo mwana ithe ndaciaragwo na agagĩkũra ũrĩa wa gũkũra. Jesu witũ tũĩ nĩ akũrire tondũ ibuku rĩa Luka 2 Luka gĩcigo gĩa kerĩ mwari wa 52 ĩtwĩraga atĩ akũrire akĩendagwo nĩ andũ na akĩendagwo nĩ Ngai na agĩkũra kĩũga-inĩ na agĩkũra nginya meciria-inĩ. Mwathani agocwo. Ũguo tũrarĩrĩria mwana waciarirwo agĩkũra na akĩgimara na akinya mĩaka ĩrĩa 30 ĩtuĩkaga akinyirie nĩ gũkũ thĩ kũringana na maandĩko, agĩka ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno na nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Reke tũigue ciugo ici cia ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ gĩcigo gĩa 8 kuma mũhari wa 9. Amu nĩ mũĩ wega ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo arĩ naguo, kana amu nĩ mũĩ wega ũrĩa Jesu Kristo arĩ naguo. Nĩ wega warĩ mũnene, nĩ wega warĩ mũingĩ. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega warĩ mũnene, nĩ wega warĩ mũingĩ, agĩtĩkĩra gũtũkuĩra, agĩtĩkĩra we athĩne, arĩ mwana wa Ngai na athĩnire nĩgetha ithuĩ tũtonge. Kĩmwĩre wĩ gĩtonga rũciinĩ rũrũ rwega. Ona muona ndinoka na ngari ĩrĩa nene, nĩ gũtonga ndongete ngoro na meciria rũciinĩ rũrũ rwega. Ona ngĩthuaga nĩ gũtonga ndongete tondũ Jehova Ngai arĩ mwena wakwa na nĩ erutĩire na agĩkua nĩ ũndũ wa mehia makwa. Na mehia mau twakwĩrĩirwo nĩmo ngwenda tũikare mũthenya wa mweri 24 tũgĩciragia Pastor Andrew witũ, tũgĩciragia hĩndĩ ciothe Ruthi wa Kimani witũ, tũkĩmenyaga Njatha, tũkĩmenyaga Peter atĩ Jesu Kristo akĩarire kana etĩkĩrire gũthĩna nĩgetha ithuĩ tũtonge. Na gũtonga kũu kwa mbere ti kwa material kwa ihinda rĩrĩa we ũngĩciria, no na material ithe ndũtuona we akũrire in stature. Ona material twehoka Ngai nĩ aheaga ndungata ciake kĩrĩa gĩothe irenda tondũ ndarekaga ikue na ndarekaga iconoke. Koguo kiugo kĩa Ngai reke gĩtũtongorie rũciinĩ rũrũ rwega nĩ tondũ nĩ kiugo kĩega. Karibuni sana
Kezia nĩ ũndũ wa gũtũtongoria rũcinĩ. Jehova arokũrathima. Nĩ kiumia kĩngĩkorwo gĩkĩcirio nĩ andũ na maũndũ maingĩ, no niĩ ngũkĩhũthĩra na gũcokia ngatho nĩ tondũ ti kawaida gũkorwo ho mĩri witũ mweri 24 tũrĩ kĩgongona-inĩ. Ona Jehova ithe to gũtwenda mũno agekĩra mũthenya ũyũ ũkorwo wĩ wa kiumia. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩ thengio kũrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru hĩndĩ ciothe, na ũguo nĩguo ekaga. Nĩ thengio mũno, nĩ thengio Jehova, nĩ thengio o rĩngĩ nĩ tuga nĩ thengio. Nĩ twanĩrĩrei o rĩmwe tuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthire gũkorwo ho mwaka ũyũ mũgima agĩtũtungatĩra agĩturutagĩra magongona o mũthenya wa kiumia, o mũthenya wa monthly prayer, tukanjĩrĩria rũcinĩ thinacara nginya hwainĩ na ndanogaga. Nĩ twĩrei Jehova nĩ thengio na kanua kanene tũmwĩrei nĩ thengio Jehova Ngai, nĩ thengio Mwathani Jesu Kristo nĩ gũhotithagia ndungata ciaku itũrutĩre magongona, itwarĩrĩria gũthigana na uge waku. Nĩ thengio tondũ matitũhithaga, matwĩraga ũrĩa wendaga. Amũkĩra igongona rĩa ngatho nĩ ũndũ wa kĩoni kĩrĩa Jehova, kĩoneki kĩrĩa wonirie ndungata ciaku. Oi mũthamaki nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Oi tũtingĩriganĩrwo, twanariganĩrwo Jehova, no rĩu tuoka kuga nĩ thengio, nĩ thengio Mwathani. Ona nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ thengio kũrĩ maitũ wa kĩgongona gĩkĩ kana muoni wa kĩoneki gĩkĩ gĩa thingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Oi rekei tuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa mũciari witũ wa kĩroho Bishop Rachel Wangari. Nĩ thengio Jehova, nĩ thengio Jesu Kristo tondũ tũtigĩte. Oi nĩ thengio, nĩ thengio kũrĩ mweri 24 ũciarĩtwo thĩinĩ witũ ũgakũra na ũtatũkario na kiugo. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio tondũ ndũrekete tũhoteke, ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru. Thengio nĩ ũndũ wa Theophilus Church, thengio nĩ ũndũ wa Theophilus Media Limited. Tuoka kuga nĩ thengio, nĩ thengio tondũ wĩ mwega, wĩ mũtheru na nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Jehova, nĩ thengio, nĩ thengio. Thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa tugi wothe kuma Januari nginya rĩu Jehova. Nĩ thengio, rekei tuge nĩ thengio nĩ ũndũ wa Reverend Monica Nyambura nĩ kũhotanĩrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa anjirie gũtungata nginya ndagĩka ĩno. Jehova ndarekete ahotwo, ĩndĩ arekete ona tũrehere ndungata kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio Mwathani, gũka kuga nĩ thengio, nĩ thengio Jehova nĩ ũndũ wa ũtungatĩri ũrĩa wothe ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Mwathani, twananyũrũrio Jehova ona twanahingĩrwo mĩrango, no ũkoretwo wĩ mwega, ũkoretwo wĩ Ngai witũ. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Oi nĩ thengio, nĩ thengio Jesu witũ, nĩ thengio mũthamaki mwega. Tuoka kuga nĩ thengio nĩ tondũ waciarirwo nĩgetha ũgerere maũndũ marĩa mũndũ ageragĩra, nĩgetha ũtuonererie njĩra. Thengio tondũ ndũrekete tũhotwo, ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia, onawe ĩra Ngai waku, ĩra Ngai wa kĩgongona, mũririkanio mwĩra nĩ thengio. Okorwo nĩwe ũkũhotithirie gũka, mũrata wa Mwathani mwĩra nĩ thengio, mwĩra nĩ thengio. Niĩ hakwa niĩ Daniel Mbũrũ ndoka kuga nĩ thengio. Thengio tondũ ndũrekete hoteke, thengio nĩ ũhonokio waku ũhete ũguo tũ. Oi Mwathani nĩ thengio nĩ kũhotithagia gũkorwo ho hĩndĩ ciothe ũtungata-inĩ waku. Nĩ thengio, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ thengio Jehova, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jehova nĩ tondũ ndanagerera kũndũ kũingĩ, ĩndĩ Jehova ũkoretwo wĩ wa mwena wakwa. Nĩ thengio Mwathani kũrĩ ndungata ici Jehova ciũkire na kũririkanio rĩngĩ Ngai ithe witũ. Nĩ thengio nĩ kũmakinyanĩria marĩ producer Jehova, marĩ camera operator Mwathani, marĩ keyboardist Mwathani mwega, ona marĩ drumist Mwathani, ona marĩ ainithia Jehova. Ndoka gũkwĩra nĩ thengio, thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete Jehova, ũgatũhe macini Mwathani cia gũgũtungatagĩra. Nĩ thengio Jehova Ngai, nĩ thengio Mwathani mwega nĩ kĩrĩa gĩothe ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
nĩ thengio na nĩ gũtũhe ciro Mwathani. Njatha-inĩ Jehova, tũthiage tũkarutĩrwo magongona kuo, mĩtũũrie no mĩririkane. Nĩ thengio nĩ gũciarwo na ũgetĩkĩra gũkorwo ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gitũ Jehova. Amũkĩra igongona rĩa ngatho. Nĩ thengio mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ciro ũkĩharagĩria, aciari nĩ makinyire, karibuni sana. God bless you. Na ũtungata wake Ngai ithe witũ ũkorwo igũrũ rĩanyu, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha. Rwĩmbo rwa Pastor Monica ũgĩikara thĩ, na nĩ tũkwĩranaga tũkuĩrĩrie mbere, tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũrũine rumĩte ngoro-inĩ citũ, tondũ nĩma hatirĩ ũndũ tũngiuga, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga. Nĩ thengio Jehova. Hallelujah. Kwambararia thengio nĩ ũndũ ũtungata ũrĩa watungatwo kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndungata cia mwena wa Efraimu na mwena wa Sara. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa wamahotithia kũnyitĩrĩra ũtungata kuma kĩroko. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmacagũrire, no mũndũ wamwĩkĩra ithenya-inĩ rĩrĩa ũkwendaga arũgame. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Thengiũ tondũ wa mathaithana marĩa marĩkĩtie gũthaithana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndungata ici cikĩthaithanĩrĩra andũ aku, ndungata ici cikĩthaithanĩrĩra ndungata cia Ngai, magĩthaithanĩrĩra kĩgongona, magĩthaithanĩrĩra bũrũri, ona magĩthaithanĩrĩra ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie kana mwĩrĩ wa Kristo. Nĩ ndacokia ngatho mũthamaki mwene hinya wothe. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria rĩa kerĩ rĩa kũigua kiugo gĩaku mũthamaki mwene hinya wothe. Amũkĩra ngumo na ũgooci na riri irogũcokerera. Ithuĩ watũrekia thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ he kĩrĩa ũtũthagathagĩire, tondũ twĩraga thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ waraga metha ũkĩmenyaga arĩa imeho. Koguo mĩthĩ ũthagathagire mũthenya wa ũmũthĩ, o mũndũ nĩ ũĩ kĩrĩa kĩmũbataire na nĩ ũĩ arĩa a metha ya ũmũthĩ. Thengio nĩ ũndũ wa kũndua mũndũ ũmwe wa arĩa tũkũrĩanĩra nawe
thĩinĩ wa metha-inĩ ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambara ndakunenehia mũno. Thengio nĩ ũndũ our mom Reverend Rachel Wangari twĩ thĩinĩ wake ena thĩinĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ndungata yaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ti wamũkĩra ngumo na ũgooci na riri rogũcokerera. Thengio nĩ ũndũ wa mũraika ũyũ wa mũrekia nĩguo atũihũrĩre kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa mũtũrĩre wake. Twamwĩtĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Twamũtigithũkania na roho wothe na kĩagago gĩothe. Twamũtigithũkania na spirit ciothe cia confusion na cia distraction. Twamũtigithũkania na confusion ciothe. Twamũtigithũkania na maroho mangĩarahũka kĩhiga kĩngĩ arahũka kĩa kũmũgũtha kia frustration nĩ twaregana nakĩo. Message angĩtũmĩrũka na ũhoro angĩigua ũtũme ngoro yake tiheke aremwo kũdeliver kiugo gĩaku. Nĩkĩo twamũtigithũkania nakĩo kana maroho macio twamũtigithũkania namo. Twarie thakame ya Jesu Kristo mwaki wa Roho Mũtheru akĩtũtungatĩra ona arĩkia gũtũtungatĩra. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũthianie hamwe nake hamwe na our Bishop John Gĩthirĩ onake twarie thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thengio nĩ ũndũ wa kũmũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ agĩthiĩ gũtungata kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twamũtigithũkania na maroho mothe moru. Twamũtigithũkania na spirit ciothe cia confusion. Twamũtigithũkania na maroho mangĩarahũka ma frustration. Kĩhiga kĩngĩarahũka kĩa kũmũrehera ndakahote kũdeliver kiugo gĩaku. Twaria thakame ya Jesu Kristo agĩtungata kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Njatha-inĩ ona arĩkia gũtungata hamwe na ciana ciao cia kĩmwĩrĩ na cia kĩroho. Twaria thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nake Shaitani ũrĩa warahũkaga akarehe roho wa toro kana roho ũrĩa ũtagĩrĩire wa gũtũiya maitho nĩguo maũndũ matarĩ mega makorwo makĩhandĩka thĩinĩ witũ. Torĩa maandĩko kana kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ arutwo aku matigĩre mahanda mbegũ ĩrĩa njega no ũrĩa mũru akĩarahũka na agĩũka kũhanda mbegũ ĩtarĩ njega. Mũthamaki tũteithie tũtigatahwo nĩ toro kana roho wothe wa gũtũtaha nĩguo Shaitani arehe kũrekia mbegũ citagĩrĩire thĩinĩ witũ. Twarie thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru tũgĩtungatĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ hinda rĩinĩ na ithaa rĩrĩ. Mũthamaki mwende hinya wothe arĩa me mũciĩ nĩ kwĩharĩria mareharĩria gũka. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru twamĩtĩria tha cia rũgendo. Twamatigithũkania na ũru wothe kana mĩbango yothe ya mũru ĩrĩa ĩngĩarahũka ĩmatũme matigakorwo agũkinya kĩgongona-inĩ. Harĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Theophilus TV. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru harĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa Facebook. Harĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa YouTube channel. Harĩa tũranyitanĩra nao thĩinĩ wa TikTok ona Instagram na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru thamakĩra ngoro ciao na meciria mao ona ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twĩitĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na hinya waku ũthamake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge and amen. Bwana tukuzwe. Karibuni sana. Merry Christmas. Bwana tukuzwe. Oko nĩ ũrona gĩtĩ mbere yaku ikarĩra. Ikarĩra oko nĩ ũrona gĩtĩ mbere yaku. Arĩa othe twĩ thutha tũcoge mbere nĩ ũndũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ na tũkagoca Ngai tũkambararia Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Si ametufanya mema, ametuinua, si ametukumbuka. Tuna ito Sunday tu ya muthia tado next Sunday ni date 31st sindio ogo ni Sunday ito second rust sindio after Sunday tuingie rust kogo Sunday ito
ya keri ya mwithia wa mwaka uyu na tukagoca Ngai tondu kiumia kia mbere gikiambia twari o guku sindio na ni atuma mwaka uthiririre twiri o kigongona-ini tutari turamutirika turathi kwetha Ngai ng'eni umenye kwina ingi twambaneirie nao no ni manogeire bara-ini magicoka na thutha kana magitirika Ngai no ithui ukegutha guthokona uri o muoyo ukira Ngai ni thengio ati mibango iri Shaitani arabangite ndina koro ya gukinyanira Ngai ni aragutharire. Bwana tukuzwe ngagoca Ngai ni kumuona ngina mama Mary seguku koguo ngiona ugo chapu Bwana tukuzwe. Karibuni sana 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 au mam, karibu Bwana tukuzwe. Ndugioke utugeithie. Mwathani agocio geithio ria uriganitie hamwe nake no korwo nduri na murata umugire haria thutha gira uria wi haria thutha umwire thonge rui no ndiri na andu koguo tuguthi tuigananire umai hau thutha aria othe me hau thutha kuma mwari wa ithe witu wa kiremba ukira ciothe me hau aya angi me haha thutha ni mokire nigetha moke maihurie guku ikara mbere ono muthe wigua atiriri aria maikaraga mbere guthiaga atia no mutigagiuke haha mbere biu we mohota guka inyuothe haha riu nginya hau ni hega riu aciangi ni moke mwena uyu ungi ni ndu ikare hau mbere jeterire na ya nao mehe mwena uyu nigetha marugame moke mwena uyu ungi no nginya mukire umuthi nasi angi me thutha ruya mundu wa mwisho ni wakana uyu ni ugukorwo wa muthia aya angi me thutha wa wakana rugamai ukatu wakana ikarathi we niwe wa muthia hau ukatu riu giukirei jeteire mukire one kuma hau ukai uguo muke haha mbere akui hawa Cynthia hau yana shosho wa Njeri na wenye wako nyuma kabisa na gojea msimame kujeni hapa mbele sipote kuja tu hapa mbele hata usikie venye watu wanasikia wakikaa hapa mbele msikae hapo mbele kabisa ndio hizi viketi hapa karibu kwa shosho wa Njeri ni yao na mutakire mwamugeithia. Wow, haya songa mbele kidogo. Kwa songa mbele, songa hiyo kiti ya mbele. Hii ni ndio ikarire hau ndono ria wi muthaka wikarite hau. Ece ntungiona kitenge kiu Mwathani agoco. Geithire muriganetie nake no mukirie na iguru mwire amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sa amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema. Amekutendea mema na unakaa tu hivi. Aya, huyu Yesu amenitendea mema. Roroshi ogio mwire amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Ai, ametutendea mema sema. Huyu Yesu ametutendea mema. Mema sana. Ametutendea mema. Huyu Yesu ametutendea mema. Mema sana. Mworota mwere amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Ai, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Oi, amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Oh, ashatutendea mema ya huyu Yesu. Ashatutendea mema. Mema sana. Atakutendea mema. Huyu Yesu atakutendea mema. Mema sana. Oh, atanitendea mema. Huyu Yesu atanitendea mema.
sana. Yesu amenitendea mema, mema sana. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Si ametutendea mema. Tumeona mwaka, amekuwa pamoja nasi. Mwaka wa 2023. Si ametutendea mema. Gutiagite mikuru, gutiambite irima, gutiagite gutwikaneria githaka-ini, tutiagite guthinikanio. But ametutendea nini? Taroto cio ngimwire amenitendea mema. Huyu Yesu Amenitendea mema, mema sana. oh, ametutendea mema. Huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Oh, ashatutendea mema. Huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Amen. Bwana sifiwe. Keito ikare thĩ na Ngai witũ amũrathime. Geithio cio ngĩmwĩre rathimwo nĩ Ngai. Ndũmũgeithie wega nĩkĩ? Ũmenye njuĩrĩ ĩyo aramĩte nĩ ya Christmas. Mwenjere ũcienjete nĩ wa Christmas. Mũgeithie wega mũhũgũkĩre rĩngĩ. Na ũrore kĩratũ. Tondũ ingĩ no nginya mangĩũkire nakĩo kanitha-inĩ. Nĩkĩ wa David na ndĩrona gĩaku? Ndũgeithie ũcio ũngĩ ndũmwĩre wĩ mũrathime. No mwĩre wĩ mũthaka. Mwĩre ũguo wĩ ũramĩtwo noguo wenjetwo. Januari ũkoragwo oro ũguo. Ithe tiguo? Kuma Januari nginya kĩ? Nginya December. Mwathani arogocwo nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake no tugi wake no nene wake. Nĩ atwĩkĩte wega na tũgatĩa rĩtwa rĩake, tũkambararia rĩtwa rĩake na tũgatũgĩria rĩtwa rĩake mũno mũno makĩria nĩ tondũ nĩ Ngai na nĩ mwĩhokeku. Ndiramenya andũ aingĩ nĩ mathiĩte Christmas no igũrũ rĩa maũndũ mothe ngwĩra ndũgekĩrĩre Christmas mũno. Nĩ andũ aingĩ maugaga atĩ rita rĩrĩ ngũkenia family yakwa Ngai akene. Nĩ thĩna waku. Ndũke gũtũgia haha Januari. Mũhũthĩre mbia mũno. Mũthiĩ Christmas mũno. No ũmenye there is life after Christmas. Don't forget. Misuse your money. Ũrĩa wothe ũkwenda. Menya kwĩna bills uncleared. So, ũkorwo wĩharĩirie go face the consequences. Ndũrĩhĩte nyũmba, ciana cukuru, kwĩna arĩa marajoin ĩretwo atĩa CBC ĩno ya Beni, junior secondary, kũrĩ arĩa marajoin secondary na kũrĩa college, tarora ũcio ũngĩ na university. Mwĩre wĩcirie mũno. Koguo ndũkae kũrigane tondũ andũ aingĩ matuaga atĩ Christmas nĩ gũkenia, atĩ ndiaririkana mũthenya ũrĩa Jesũ aciarirwo. Ndũkahenio. Kũririkana iririkana rĩega nĩ ngoro yaku na mwĩrĩ waku gũtũma ũthũre mehia na mawaganu. Koguo ndũkae kũhenio. No menye arĩa mũrarĩhirwo mbeca mũcara nginya wa Januari. Mũcara mũkawona mweri 2 mweri 3 February. Arĩa mũrahũthĩrire Ngai aramũhingũrĩra mweke kwendia Christmas business kĩrĩa ladies and men. Mũrendia mwenye profit ĩno mũrekire Januari wĩra ũgetia capital. Koguo ndũkae kũriganĩrwo. Ũkiuga atĩ niĩ gũkenia family yakwa Ngai andoroguo nake amake. Wĩcirie mũno. Ũgũranie nguo, wĩkie atĩa, no ũmenye nĩ kũrĩ na mũtũrĩre thutha wa kĩ? Na tuirite tukorwo na roho wa ũũgĩ. Tũgĩe roho wa ũũgĩ. Na to mũhaka ũthi rĩu thaici ndiona ngari cirahatĩkana cigeka kĩ. To mũhaka atĩ rĩu handũ ũrĩhaga 400 we ndũramaka na kũrĩha 2,000. Ndũramaka. Ũgacoka ũkĩũrĩre ha wĩika. Nĩ tondũ ndigũthi Christmas. Ngaikara harĩa ngerora mũndũ ũrĩa no kũrĩra Gakwĩrorera oro ũguo ũrĩre tondũ tũtiathekire nawe Christmas. Ithe ndwathire kũrĩa mĩcabaci wĩika. Ithe ndwathire kũrĩa kũnyua soda na maũndũ marĩa mangĩ wĩika. Koguo menyerera. Ũndũ-inĩ wothe nĩ ũrĩ gĩthimi. Maũndũ-inĩ mothe nĩ marĩ kĩ? Gĩthimi. Na nĩguo ndĩathomaga kiugo kĩa Ngai. Onokorwo nĩ pastor Mwende ngwendaga atũhunjĩrie wĩthagathage we. Ũndũ-inĩ wothe nĩ ũrĩ gĩthimi. Nĩ njũĩ mũraigua mũmenete mũno. No, mũgoko haha. Gũtira atĩ rĩu mamu ndiũĩ. Rĩu ona ndiramenya. Niĩ
ona ndire na messages nyingi cia kwirwo ati hoera tugithie Christmas acha magicoka thimu ino yakwe gakorwo iki vibrate ona niteaga rimwe raini niki ni andu koguo twiritu tugie na roho wa ugi na nguhoya tugie naguo muno tugie naguo turirwo ati riria ihinda ria futhirioka igaga ni tondu ihinda ria riua no ruithu turiaga ciothe Egypt korwo Joseph ndagire na ugi acokererie irio cia miaka 7 ni muranyita miaka 7 ya ngaragu mangiekire atia Ngai akoragwo aheanite kimera akimenyaga ihinda riri ringi ndiraheana kimera koguo kahuthira ciothe ukaiga ihinda riu nirigebanga onawe uthikiririe umanye ni kurira muturira thutha wake rent ni gwetereire January na magakorwo magicokie ciana cukuru makiriugaga ni turathomithia koguo maundu-ini mothe menyagirira ni ndigiragia andu guthie Christmas ndigiragia andu gwika maundu mao no witeka mucemanio uvange muturire waku wiurie wirore wone atiriri vationa wikare the wambe umenye atiri na ingi matiririkanaga kwira Ngai thaici aingi mendaga gubanga na Ngai January riu Ngai agacokererwo January ati riu Ngai ndina ngirigire riu gwika atia mwathani ci Ngai ni Ngai wa protocol ni Ngai wa mubango 31st utuko nikionaga keshe kingi ikihura andu guo niki tondu ni mambiriria kuona real life orietarie koguo ndukariganirwo miaka ya futhi angikorwo miaka-ini ya futhi iga ni tondu wa miaka ya wagi tutiwe January guoko-ini kwa Ngai gutire uyu uri gukorwo ihana gutire uyu uri gukorwo etarie nikiugo ndienda tuthome gutire uyu uri gukorwo igitwarithia andu koguo Ngai witu aguteithie Divinity wa Proverb 19 amenitendea mema huyu Yesu amenitendea mema amenitendea mema huyu Yesu mema haya tuona Divinity wa Proverb chapter 19 ni hodi maandiko maraiga ati mwakinya ho mwenjire haleluya kiugo kia Ngai mutura moyo kiraiga atiriri kaba thiini wa Proverb chapter 19 producer witu Jimmy Kiongo ni gutwandikira Proverb chapter 19 ama Mithali sura yake ni ya 19 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza ukipenda kwa lugha ya mama ni Thimo 19 twambiririe muhari wa mbere ati kabangia iria ithiaga na mithire yayo migima gukira mundu wa miromo mihotomu na no kilimo ningi verse 2 ningiri ngoro kwenda undu utari na umenyi ti wega muhiki maguru ni kuhitia ahitagia njira ukigua mundu niguo uhongoraga njira yake nayo ngoro yake igagicoka kung'ong'orera Jehova ati ukigua ki ukigua mundu niguo hongoraga njira yake nake mundu ucio agacoka gwika atia nayo ngoro yake igacoka kung'orera Jehova tondu namba nene percentage iria nene in January magoka kung'ong'orera Jehova no ritenyera-ini ciahu na no nathimaga riu ni umunirite nyuma ona ndungigura maugaga no ni ukigu waku na wakwa niki
ukigu wa mundu niguo uhongoraga njira ciake tondu riko guo nigetha andu ndirathire gicagi kiu ndirakombora gikari kiria kinene nguire kuu mamaka ndamba guthika mbio ndathiururuka na hindi urathiururuka ni maguta urahuthira ndathiururuka ndaingira mucii ukigu wa mundu niguo hongoraga mundu cio gacio ninjo mutingicokia tondu waririkana gikuo kiria urekira rucio wacoka guo riu thaicio ruga iwicaini ndingiragurite gikuo kiu ukigu Ngai akoragwo arathimĩtie andũ ake nikio ũraigua ati mama David nĩũrathikĩrĩria andũ akwa mũraga nĩ kwaga ũmenyo nikio ũraigua nyoni icio mĩthemba ĩyo nĩguo ĩrerwo Mwathani agocwo prophetess ati ikerwo nyoni icio thũngũrũrũ cucu wa njoka mũrwaru nĩ makũranaga mahinda andũ a Ngai matikũranaga nĩkĩ nĩ ũkĩgu na namba ĩrĩa ĩkĩgaga nene nĩ Christians arĩa makuĩte ũrimũ nĩ Christians to tũrerwo atĩ ũndũ wothe tũkahota kũwĩka tũwĩke tondũ wa Kristo no ithuĩ tũwĩkaga njige ngumo itũra rĩu ritũ mekũnjĩtĩkia ũgakua ũkoya karũni thaici woete ka M-Shwari ũkoya ga KCB ũkoya nĩ karĩkũ kangĩ Fuliza gas gas Safaricom nĩ kũrĩ Hustler Fund mwena cio woete icio ciothe nĩ tondũ wa maũndũ maya tondũ wa nguo wa njuĩrĩ na tigiti ũkĩgu wa mũndũ nĩguo hongoraga njĩra yake agacoka mũndũ ũcio thutha wa ũkĩgu wake agoka kũng'ong'orera Jehova ati rĩu na ndiramenya nĩ atia ndio ciana igũthiĩ cukuru na kĩ na nĩ wari na chance nĩ ũrahetwo chance ya gwĩbanga nĩ ũrathikĩria Pastor Daniel nĩ ũraigua wari na chance ya gwĩbanga no ndũnebanga ũrarĩ na chance ya gũthondeka tũmaũndũ wega atakĩrĩ nginya niĩ ona ndirikana gwĩ Christmas no angakorirwo rĩrĩa ndathiĩ mũciĩ ati ndana rũgama gwakwa ũguo ngaruga cabaci maheni okorwo kwĩ hĩndĩ tũhĩũtaga twĩna gĩthiri wakwa nĩ Christmas tutangĩkorwo tũrugĩte gĩtheri tarũ na ndauma haha nĩngwĩra mũrata mwende andũ arĩa na haha kana nije thiĩ ngũre mbembe nĩgetha hwainĩ no nginya hagĩre gĩtheri ngona gĩa kũrĩa rũciũ to mũhaka cabaci irĩagwo 25 hatirĩ bata nĩwoya Fuliza ĩyo ũgathiĩ ũkagũra nyama na nĩ ũramenya bibi no karũgama hau ũkauga njĩkĩrĩra kiro 4 na mwĩ ciana nĩ 2 nawe na mũthuri no to nĩ ũrenda andũ arĩa me surrounding ũkĩgu mamenye nĩ wagũra nyama ũgatonya haha Naivas ũgeka gĩ-shopping kĩigana ũũ tithire kũu o mwana wakwa egũkuĩte shopping ndamĩra kwanza tũthire thaa 7 Ngai mwega aruta thũ ciakwa ciothe nja ciĩyonera indo ikĩingĩra gwakwa ĩra ũcio ũngĩ ũcio nĩ ũrimũ ũcio nĩ ũkĩgu atithire ndagũrĩra mwana nguo ndaramithio mwana ũcio tera ũcio ũngĩ ũcio nĩ ũkĩgu ũkũmũramithia ũmũthĩ nĩ thikũ cigana 3 tu macoke cukuru just only 1 week 7 days and warĩkia gũtara after revisiting your expense ũkona you've wasted a lot of money mbeca icio nĩ ingĩkire kaũndũ no wahũthĩra ũkĩgu wa mũndũ ũhongoraga njĩra yake na mũndũ ũcio ikara agacoka gũka kũng'ong'orera Jehova to mũhaka tũinũkage 25 no atwĩrie atĩ Ngai akoragwo mĩciĩ 25 ndũinũkaga tarĩu niĩ ndinũkĩte mwaka mũgima nĩguo ndĩarũrie ndĩona mwaka mũyũ wothe ndinũkĩte gwitũ twĩna wakales nginya rĩu twĩ hakuhĩ kũrutwo igai-inĩ nĩ baba na mami mwaka mũgima na nĩ haha Eldoret na gũthi nĩ 1,000 gũcoka nĩ 1,000 gũthi nginya na harĩa haitũ no anga twakĩoya boda nĩ 100 koguo gũthi nĩ 1,100 gũcoka nĩ 1,100 haha haitũ no tũkĩhũthĩre ũguo 100 gũka nginya gũkũ tuge mũndũ nĩ 2,500 na to mũhaka maikare hau matweterere mami nĩ arĩkirie gũthomithia baba nĩ arĩkirie gũthomithia niĩ nĩ ndĩ na nditi ũguo nĩguo andũ matekaga mathabu atĩ ndĩrarĩ kũu atĩ
atakire muhako mutwarire raba 25 riu ndionaga ngari nyanire andu ni magire gwa kugera andu maraire varavara na manjira tuhoere twi varavara ina ni matinanjira magithi ndakora tuhoere ndaimono cihandire varavara twarara varavara ndarigwo yaya me maundu matinanjira magithie ndafondera Monica ndamura ya cia sirikagu matinanjira magithi mona thina maririka no ni tuli reverend kuma ndaimono ici cia varavara-ini ndina cikoma ni njukirire thaa icio thaa kenda ndathathaia Ngai ndagoca Ngai ndekira nguo ciakwa cia mathaithana ndathaitha ndagoca Ngai ndambararia Ngai ndauga ndigutonya mbara-ini cia andu akigu niguo koguo gatagati-ini ka maundu mothe andu aitu muini wa rwimbo-ini ria kiuga andu moraga ni undu wa kwaga umenyo njukite niguo nguhe uhoro kiumburo indo imwe cia iria we wonaga thaka thaka Ngai arotuteithia nigetha tugie roho wa ugi tutigiuki taru kwi mutumia guku urakarite muno ni matongoretie tondu nagurirwo kindu nduratwarwo handu ona ndararirikana ni uthondekagwo njuire riu urakarite muno no ukariganirwo muthuri ucio ameona mahali ameona mbele kidogo lakini unakasirika sababu ya nini watoto wako valishwa uri urendaga mekire nguo ciana ici cikaraga njaga gutiri nguo nyumba ithi mutiri athaka guo wothe muhana ithi gutiga ku kangi wina ko gakuru ke nyumba gathaka ithi to gwithamba ona by the way no umenyaga wina nguo njeru gutiri mundu ungi umenyaga nowe koguo-ri witonyagia irima-ini riethuraku na nowe na ringi no ukugura especially atumia ukugura na tutiikiraga hindi yo 25 tondu watinda kuruga-ini watinda ki ani kindu kamikira wacoka kumikira Januari koguo ukigua mundu ndukahongore agikorwo tondu Ngai akoragwo igite andu in a straight line a super highway uramiona kuma haha nginya mwisho we ugithii uguo na njira ukaigwa no wagucio ni mushingo wa nguku ukaigwa nguku kwanza ugikira uguo ukaigwa jogo cirerwo jogo 2000 ukipita hii ni kienyeji ukauga we ndigo cienda nie ukaigwa na ningiagura ukahongora njira ugathii ukagura no rerite Ngai atire ni Ngai ndirenda undu uyu mbeca iria ugwikira guoko-ini gwakwa ngurihira ciana school fees Ngai niendaga mundu wina vision na ni aroraga nginya mission yaku ni iriku koguo nikiurirwo kioneki giaku kiandike wega ukiandike wega riu eno waira Ngai ndenda uhe mbeca cia fees o hindi no wambiriria ugacokera ukaigwa nguku no irakuga ukauga ke ngurire ciana kaguku gaka ukagura no wahongora njira yuma ki school fees no wathi na mwena uriku ugathia nyingi ukona ruhuo ruhurutanire nguo cithakarire no kauga giki ni gia thakara ugacoka uga we maitho makwa ni matie kurora ugathia Pastor Daniel ukona kinyatha ukauga gikireke ngucio ukahongora njira mbeca iria urahetwo ndugeka nacio ndu ugacokocoke he Ngai tondu ugithi kuhoya Ngai mbeca endaga kwirwo Ngai mwana wakwa ni arathi college na fee structure iraiga ni 30 koguo iguru rikambiriria budget ya 30 na rikona kuma haha tukumuhera 5,000 athi makinya 10 tumuhe 3,000 athia iguru ribangaga uguo ukaheo ria mbere mutheci yoncio ukauga ona Ngai ni mwega ahe muthe Sunday hwaini mweri 24 reke thie thondeke family yakwa ikare wega koguo ukiguka hongora njira ndieragwo ni pastor omwe mena mutumia wake ndia makinjira uhoro wa plot yao magurire tene muno
na ndiamuria atiriri ni tanahoya kindu ni hoyaga history ya kindu. Ndiamuria ni kimia kiyo yothe muikarite mutari mwaka plot ino gikorwo mwagurire hindi iyo ri muikarite oguo niki maroiga ati no maundu tu turathia thia. Mutumia ucio to ni murata wakwa ngimuria ati we niki kiagiririe mwake waregire gutara muthuri waku niki odo wa kwamba kuongerera tomani na ngari nini odo wa kuongerera nyingi gikari kinene mwaregire kwamba gwaka niki muthuri mutungatiri cirigo ni fuatiririo horo cio aranjira ni uyu murataguo ndendire gwaka muthenya umwe mbeca iria ndari na cio mbere na thutha ndari na ciringi 400 ngimwira twake kanyumba ka mavati tugaka kanyumba ka ihiga baadaye akijira we kavai kare mukomboro no ature miaka 10 kana 30 atari no ndagikara ya mavati na ni magurite ni marihite mavati hardware na kiuguo ndakora mbeca icio macihuthiririe uguo ni mutumia ciarirwo igithira riu ndiake mwira atiri riu itonye gaka ka ndoroi tondu ihinda ria fothi ni waturikire na ndiramuthomera maandiko maya ukigu waku ukihongora njira na nima maraikarire miaka iyo plot gikarite miaka 19 matari maka niki ni kuhongora njira twihaha ni tondu turathoma maria matonya turathoma Proverb chapter 19 verse 3 twihaha tukiuga ati kana thimo 19 muhari naguo ni wa gatatu twihaha tukiuga atiriri Christmas tiguo thingu na tiguo theru ona tiguo muthenya uria Jesu aciarirwo ndukahenio muthenya uria Jesu aciarirwo muthenya uria wakurirwo ukiuma mawaganu-ini niguo aciarikire thiini waku muthenya ucio niguo fati kuririkana ati ndakurirwo uguo tu Ngai urangurire iyo niguo Jesu waciarikire thiini wakwa no ti umuthi na kuririkana kwega thogora sacrifice tishabashi timigate tima juice tima thota ni njega cia gukenia family sacrifice iria njega ni kuoya mwiri ukuwamba hamwe na Kristo kugiria ukenerere maundu maria wendaga gukenerera koguo andu aingi mahongorete njira kundu marathimitwo ni Ngai na marahetwo fothi January na ngoro ciao magoka kungongorera Ngai ageithia mundu akwariria uru niki tondu ni ahongorire njira yake mwathani arotuteithia kitandorero cio muriganitie nake we wa murorogo ni ukumenya mundu hongorete njira yake mwire ukigu wa mundu mwire ukigu waku niguo ukuhongora njira yaku na nayo ngoro yaku January ndumuorote igoka kungongorera Jehova wimenyerere mwathani arotuteithia koguo ri ti maundu mothe tuhego ni kiurona mundu gwitu Danieli Shadraka Meshach mundu gwitu atia Esther marekererio ihinde mria riria gukena kalenda ya thio igane ihinda ria kuria na kunywa na gwikenia o makamirega koguo ti maundu mothe ni maundu twakorire magikika na magikirirwo muno na no nginya tucenjie maundu maya tithio matucenjie no nginya tucenjie niki tuire thi ni twarega tondu andu aingi ni ndaneona na ni ndathimitwo ni Ngai ngona January ngikomba mbeca cia gutwara ciana cukuru niki tondu ni ndirahongorire njira yakwa na kuma hindi iyo ngitiga guikara muturire wa andu njikaraga muturire wakwa nie mwenyewe uguo unyonaga njikaraga muturire wakwa wangora haria wangora haria nyina mire ngigura nyanya njikaraga ndukananjurie nayo guraga guku ndukananjurie kiuria kiurimu niguo tondu njikaraga muturire wakwa muturire ti witu ni wakwa koguo ri nijue ni mwarakara muno no mane ate tiga ukigu mihuthirira-ini ya mbeca
ira Ngai ndirabatara kindu kimwe gitagwo wisdom, because with wisdom ni ukuteithika kumenya kuga asha nai. Ndakwira tuthia gicagi kuona ashushu, ndakwa example na mami witu matiri undu ungi maikarite hau thina baba witu na maikaraga eri uguo, na maikare eri uguo meikari mina ng'ombe ndiri na ng'ombe maranywa iria riao ngoka Naivas kugura Ilara, mena nguku hau nja maria matumbi ma kienyeji ni guku ngeretie ngaria nguria ria grade na ritire kindu riradeithia maikarite uguo nja o enyewe maroranite oro uguo. Ni ndirabamba na kuriha thitima o matire hato marakihuthira solar, matire undu January gutire expense metereire. No igwira makiuga atiriri na mugitogorera gacukari na matinyua gacukari othe ni nyui manyua ndufia, no ni metagia hingo ciothe mutugitogorera gacukari ni mutoigite muno, gutire undu ungi metereire. No ni metereire huthire expense nene thie nginya mucii. Ni muranyita ndemere ni ndoka kumugeithia muhana ati arara na guti kuma hau Sunday mamitu akaruta wira ugate ona turai na ciana ciakwa ciothe ni irokite kunyona. January no agatwitie gacukari na hindi yo ndirathigina guku ndienda school fees ya ciana. Muci aciari icio ni marikitie atata a mama aguka a shosho ni marikitie kurera tumuhaka tuthi tumone rucio kana umuthi. Ona January ona February liria ngari itari iguru riria gutarahuthika muno uguthie wega muikare thi mwarie mukene mutheke na murikie. No ni tondu ukigua andu turathiite kou nigetha tondu tuwa ngumo mwathani arotuteithia. Koguo ri no igo mutingiuga amen tondu muraigua ati twage guthie Christmas guthio nia ukugoro uguo goka kungongorera Jehova haha na ngoro yaku ukiuga ndirihite ki school fees, ndirihite ki nyumba, ndithomithitie ki ciana, ndikitie ati gutiri shopping tondu mutirari kana shopping ya January na guku menye Nairobi ni kuria gicagi na ungirora twathi gicagi tutihota kuria guku niku uhotaga ukaria kuria. Koguo ririkane maundu-ini mothe ndukae kuhongora njira yaku. Ona Daudi aririe ciugo ici akiuga thini wa Thaburi 37, kaguria Thaburi 37:7, mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wawe. Mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu. Wamama wote hangaiko, wazee wote mahangaiko na shughuli za kila siku. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Haya, verse Thaburi 37:7. Amukipenda Zaburi sura yake ni ya 37, nitasoma mstari wa 7. Ate kidageria hari Jehova ukamweterera uteguthethuka, tiga gwakanwo ngoro ni undu wa mundu uria ugaceire njira-ini yake. Ate uhiahie ni undu wa mundu wikithagia maundu ma ungumania. Kuhiahia ku nikuo gutumaga gugacungiriria andu aingi gukorwo magika maundu matari mega, tondu urarora mundu. Nikio urererwo tiga kurora njira ya mundu, rora njira yaku. Warora njira ya mundu uguikara muturire na njira ya mundu. Rora muturire waku utige
gukorwo ukihia no giekanwo ngoro ni miturire ya andu ati ng'ania ni mainukire ni mainukire gicagi ona ni nguinuka ng'ania ni mathire ni mathire gicagi ona ni nguinuka mwathani arotuteithia koguo ri Ngai witu atuteithie na turirikane na tuike wega na turuirire ni tondu wa utugi wake ile tiguo nigetha tutue matua mega na marumu ma kwihokeka tiga guikara muturire wa gwakanwo ngoro kiroraga andu teng'ania ni agurire ciana ciake nguo sister yakwa ni marainuka na ni nguinuka taru rigi Pastor Monica ni mabangite kuinuka ndiri na plan ya kuinuka na ndingioya muturire ati ni rainuka ni rainuka ni rainukira mamu wanyu mwina prophetess ati toro ni rainuka joy henya muturire wake ona ni nguthii umuthi hwaini aca ni thiaga hindire ndire no igo ndina mwaka itainukite na riria ngathii ndikagutuika ni kunyona matanyonaga uguo no kwarania tukwaraniria na thimu na ni go make sure ati muciari ciana tarudia muririe atiri guka gwakwa he kindu kirandirarehe ku kana no kanua tu ndire kindu kindirarehe ndiake mwira ati wina mutu wa kuruga ngima nyeni ci mugunda wina muiko ngwina cio ria thiguku wega o uguo tu nake aje na ndina hinya wa gwika atia wa kuruga na kuria koguo tutikarore ati ukuri ati tondu andu ni kiro ikuigwa gwakana ngoro ng'ania ni mainukire ndina mona no nguthie aca tuikare muturire witu tuikare maisha maitu na mundu aikare live according to your standard ndugakorwo expense yaku ni nene kirio rutaga mahuthiro maku ni manene gukira kiria kiingiraga ukwenda kuingira thini wa ma upload mngimetagwo ma uploads ma mobile loan muru muno wambie gucaya wambie kurira na ndukwithire ihinda-ini riri ni tondu wa mutu wa cabaci na ni tondu wa nyama tigana nacio ihinda ria rigakinyanira Ngai agagikuhe nyama wega tu Ngai agagikuhe mutu wa cabaci na tikuga tondu unaria cabaci na nyama na thota ati gwaku gutire na Ngai Ngai ekuo ni ihinda ria kirita riu riake takirikinyanirie ukorwo no wigacirithia nikio raigua ati andu ingi megecirithagia miturire-ini yao kwigacirithia gwika atia guthi kuigirira maundu mamirigu miritu wigirire guku ati wambie ti Januari andu wambie gwiciria uria riu ni ndambito Januari ikoragwo editu ni mukwambiriria muturire andu wiciria uguo wambirie gwiciria Ngai ukaikarangite ukaigua ati lipa deni ile tiko mamwiraga ni kwanza ngoro na thina muingi muno to namba yakwa ikoragwo public koguo korwo ni meri woire Haroni athie kuria ene ma upload macio ngatumirwa message ngona ati unajua fulani unajua Monica Nyambura alichukua deni na akasema ni wewe ndiye sijui garantang ni nduraga na icio messages icio ngahurira mundu ucio ngamuria niki ati ugathikirie ngimura woire thiri ucio nigetha wiki atia ati rere gutire mundu hena agitumi kiiganu tondu shaitani endaga kwananga andu a Ngai koguo kanitha wa Ngai twathoma Proverbs 19 verse K 3 ukigu ndukaugi ukigu wa mundu ukigu wakwa niguo hongoraga njira yakwa na njoke ngongorere Jehova na kiugo gicoka giatwira ati tutigakanwo ngoro ni njira cia ndu hijio ni magwaku ikara na muturire waku tiga kurora ati ni aige na mainukire ati ukaumaga farag ndakwira andu mainukire kou niki ni kugira niki urero kindagiria hari Jehova kindagirie njira-ini ciaku tiga kwenda kumenya ng'ani ni marainukire ugucoka wambie kurira ugucoka wambie gucaya ni kuri na muturire thutha wa thiguku ino no menye ni ya mundu tu hatiri handu thiguku mweri 25 na Ngai muri na Ngai Roho Mutheru ciukanagira ndukana henio twakoririo undu urathi o ni unduire
ni undu twakorire uri kurathi na mambite gutuhenia to ni ndakorire njui Jesu aciarirwo mweri 25 ni ndarikirie kumenya guciarwo gwakwa araciarikire ndi mutumia niguo ndirakurirwo ngeigua ndemena muno na ngira Ngai andeithie ndikana heneke ringi koguo ndukaego overspend te ndirakenia Jesu ko overspend kuri ungi overspend ni maithori ni guture maithori twanaita ni tondu wa wira wa Ngai ni tukarihwo no gutire handu na tukirwo ngendo twanathie ni tondu wa wira wa Ngai no igua Debora ni tukarihwo no ti ngendo cia Christmas icio ni cito ti cia mathiko icio ni cito koguo menyerere ukawa Debora na ndurajira kana urainuka tokona icio mwikirite ni cia thiguku coke uke haha Januari kungongorera Jehova ujire my sister Arif ndigo atika Januari gakorwo horetie thimu nani mwajaga mumenye nake thiguku Januari ngamurira muno oguo muranjuriire 25 thendo igwote kwiragwo ukira thaithane athana rekereria mwaki njira ino ni hinguke na ndinerwo ndekererie makiambiriria koguo andu aitu ti kuhura thiguku tondu ona ndikamemederagwo ni huraga thiguku muno no ni riri ni urimuri andu mekagirira 25 te niguo Jesu aciarirwo ndukaheneke guciarwo kwega ni kuhonoka no kurwo we na ndukahongore mbeca ciaku na kungi school fees iria waheirwo ni ukorio ni Ngai house rent iria waheirwo ni Ngai ugoka kungongore ukiuga ati na riu Ngai ndoka gukwira riri uhe ringi tondu ari gukenia ciana niwe waheire ciana icio ni ukaheana gitumi tondu hindio niguo andu igua matonyaga thiini wa wilderness neyo niyo igua ni ya mundu ukaigira thiini wa your personal wilderness unalia peke yako kwa sababu ulichopewa ulipewa pesa ukapewa ya chakula ukamisuse ukapewa fees ukakula tu ukapewa house rent ukakula tu wacha kuga nyumba ne higitwo na riwe higitwo tonge niguerega kunjira ati ni ndindo hoere nyumba andu monaga andu ndiwe atia ndindo hoere nyumba ehingurwo nigetha hote kuruta Bible yakwa tu ndire kindu kingi ndirenda kuruta ni mwanyita the reverend hoya ukiro hoye ni ndirenda tu landlord ahingure tu ndute Bible yakwa Bible tu ni ovataretio ni ngimuria na ni ndi hiuha kuhura ngimuhurira thimu ngimwira mwari ithe witu nyumba rahingirwo niki ati ona ni hindi ndiacokire kaundu kanini tu tukihitania na muthuri riu nie ngioya mbeca icio ngithi nacio gicagi rithi nduigua ngimura bas murigo ni waku thina ni waku ngimura thoma Proverb 19 verse 3 to no nginya rihire no nginya punishment kuma kuri Ngai yerekerie riu agicoka ukana kawara ati hoe Bible yume aruta Bible urona ta angiruta Bible nyumba hingwo ringi ithe ti arenda kuingira ni aregete kukua Bible agithi kwao gicagi-ini kina mbia cia nyumba ucio ni ukigu no rimu uri andu mahuthagira koguo Ngai arotutaithia kanitha wa Ngai campaign yakwe ikoragwo rimwe tu o imwe tukenia Ngai abararia Ngai goca Ngai na uteithie Ngai na tukerwo ndukana rurungane na muingi u to ihinda ni ria muingi andu mekugira mahu guku andu me mweri rosh kwanza rocio tu Christmas ino ni kwandu magiagira mahu matari mathuri yao athuri nao magatiga mahu na ku angi nao magoka na mirimu itakahono kwanza ni mirimu ya waganu itakahorerio ni dawa tondu ndwari nicio cihoreragio ni dawa makali hayo ambayo tunakuwa nayo kwa mili ndwari horeragio ni dawa mirimu ngimenyuira dawa ni gukunine kunina ukaigua ni hindi ruo rurongerereka ndihorerekaga ni dawa rita riri niguo andu meguthie magacoka matari athingu ku ni kuo kuririkana Jesu kumuririkana ni kwiima kurega mawaganu mothe uka Pastor Monica tondu na wewe na ya Christmas ye
ugire gwikire yaku umuthi rucio ya mumbi andu matige to matina kuona umuthi ri no yo gekira mwirai ni muthaka no ndukanoke kung'ong'orera Jehova Januari Ngai amurathime. Bwana atukuzwe. Kogo nitwaigua i tusicokie kana twike atia. Bwana atukuzwe. Nitwaigua ni rita ria mwico we tukatuera tu thimu Januari no ino ni Christmas ya mwico gwika uguo enge tugakorwo nawe haha. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Kogo nitwaigua na nindakena muno na kiugo kiu ni rita ria keri guthomo kigongona-ini giki na giathomo still ni our mom na kiugo kiu kiathomirwo last year 2022 sindio niguo giathomirwo na kiugo kiu nikio giatuhinguriire murango wa guthoma ukigu niki na niguo tuonire ukigu ukoragwo kuite ki urimu wana no guruki ati ukigu ukoragwo kuite urimu wana no guruki thiini wa Ecclesiastics ndio thiini wa Koherethu niho twathomire ati ukigu ukoragwo kuite wana urimu no guruki tondu andu aingi mareka maundu ni undu wa kugurukio ni uri andu marona andu mekite again tuko under pressure ya kufanya mambo kwa sababu ya watu wanafanya si kwa sababu tuko na uwezo ya kufanya. Unajua ukiwa na capability ya kufanya you are not straining yourself na ndio tumeambiwa kama unaenda kukopa ndio ufanye haujafikishwa kufanya hapo. Si niliwaambia tukisema nikakwambia ukinyimwa lift turi tiga kurumado na ngoro ukinyimwa lift turia ukiambiwa nini kama uingizwe WhatsApp group fanya nini wacha speed. Nikakwambia kuna siku au wenyewe ndio watafanya nini watakutafuta. Sasa kaa chini ujiulize kwa nini sikuingizwa kwa hiyo group. Kwa hivyo kuna kitu sina tiga kurumado thie wethe kiu utari wage ni magagwetha. Nirudie tena niki kiureciria andu marakunyarara tondu nduri kiureciria uranyararo tondu nduri kiurona urahuthio tondu nduri thio giethe wakiona ati mutumia uria kiethogu akiona ndari na ki ciringi yorite ati ni kuoya oire tawa agithi kumurika mandiko macio methaini wa Matthew cigana mutumia uria wathire the parable that Jesus was alikuwa anapeana ya mutumia uria wathire kwetha aruzete coin agithi kumietha akimiona atethire kumietha na toshi hindi ria mionire niguo athire ku celebrate na aratake tuigire ithiini wa mandiko macio niguo usikwe na pressure no kaini na ndirainoga Bwana tukuzwe ni no ndreka ke ndirainoga Luke 15. Thank you mom. Ni eno yako wa tijeru no jeru no goinuka. Thank you. Eno ni ndiria wandathimire nayo ndaciara Debora. Amen. Kana mutira kena ni ndathe umuthi ndekira kata cia Rachel Kuria correction. Wala tukuzwe. Aya thiini wa Luka cigana kuma verse aya tuthomei ithuothe tuigue kiugo kia Ngai thiini wa Luka 15 muhari wa 8 hau iguru ukwandika kana ukwandika atia
Kana ni mutumia uriku ungikorwo Luka cigana verse 8 ungikorwo ari na ciringi 10 na imwe yacio yure githe ndangigwatia tawa ahate nyumba yake akimicaragia na kio oginya riria arimiona na amiona ri akongania arata ake na andu a itura riao akamera atiri ukai tukene hamwe ni gukorwo ni nyonete ciringi iria ikurite ngumwira atiri o uguo noguo gukagia na gikeno kuri araika a Ngai ni undu wa mwihia umwe wiririte. Bwana tukuzwe. Ati likewise tucoke Jimmy kwanzia 8 ni undu andu aria menda kuigua na githungu. Bwana tukuzwe. From verse 8. Or what woman having 10 silver coins, if she lose 1 coin, does not light a lamp, sweep the house and search carefully until she finds it. Atiana search carefully until I find. And when she has found it, she calls her friends and neighbors together, saying, rejoice with me, for I have found the piece which I... Bwana tukuzwe. Number 10. Likewise, I say to you, there is joy in the presence of the angels of God over one sinner who repents. Bwana tukuzwe. Eroshoge guthigwetha kindu kiria kiurite. Kana tukauga no tugie atiriri, picking what has remained, kucokereria kiria gitigarite, kuthira kiria gitigarite, gwetha kiria kiorire. No to concert tumikire na githungu kuhuthira kiria tutigitie gwetha kiria twateire. Jogere ringi kuhuthira kiria twinakio gwetha kiria twateire. Using what we have, finding what we lost. Mutumia uyu ahuthirire kihato na toshi tawa nicio ethi ahuthirire tondu icio nicio cionekanaga agietha kindu kiria ndathire gukomba andu ati ni ndaire ciringi he ciringi yako niguo cihure. Acha ahuthirire kiria ri nakio wetha he undu mwere nderire youth, keep empowering yourself successfully. The word keys, Shafi. Keep empowering yourself successfully. Kiugo Shafi keys, K-E ya egg Y ya yach alafu yes. Bwana tukuzwe. Keep empowering yourself successfully. We uri atiriri ni ndathi kuoya runi thie ngure machapo na matu. Have you empowered myself successfully? Okoro ni kuoya uthi wiyika wira wira ucio ni ugucokia, yani wa use kiria wina kio kuthi gwetha kiria wate, checking for your identity, going looking for your identity. Adu gituretha identity to kuri adu atia adu maugaga ni ndio ugatwika kiu adu maugaga wikio. Hidirie Jesu oririe rutwa adu maugaga ndio age maugaga we Elija ni atwikire Elija tondu adu maugaga ni Elija. Ndathire na mure wa andu ria marauga yene akiuria rutwa atiri na inyu mugaga ni ndio mamwirire atia Petro ni anyitire kimwira ati we muru wake and match with a person who is matching with your identity. Athire na Petro tondu Petro amachigi na identity yake, na nikio ndaiguire hinya kumunengera Shafi na kumwira atiriri we ni we
kanitha thiini waku ni ngaka kanitha na ihingo ciakwa ngoma citigagwitiria tondu wake ari match na ure na match na identity yake. Stop losing yourself because of what people are saying you are. Match with the people who are matching with you. Togire tere the mudhugo gire tere the bird of the same fra na tokiuga gutire hingo ngoko egaikarania na ke na ego ikaraga yeika tondu hiyo ndio inawezanga kufly so high. Ego ikaraga yeika tondu hiyo nio ina hinya hata mawimbi ikikuaje tonyoni tu tungi tuthinyenaga kuthi kwihitha no ego no eceraga riera-ini ona mbure ingiura atia that hiyo ndio moment ego inaendanga juu sana. Itagwo tena Gikuyu Deri sindio nio ithiaga iguru muno tondu wake yeshagurire guikara eika. Paul Tangario gari jo watoto ashagurire kuikara eika akeiga kado tado hiyo ndiko hakuna mtu wa kumatch na yeye. Nasikiangi kama hakuna mtu wa kumatch na identity yako ndire ndaigwa mundu akwete nundu wa kuikaria. Instead nijigwete ndo magikua nundu wa guikara na andu tondu wa kumahe pressure. No ndire ndaigwa mundu ati uyu akwire ni nundu wa kuikara eika uyu ni atindagia ndire. Bwana tukuzwe. Tadu andu aingi tumeruza identity yetu because we are matching with people vile watu wana match. Do ikuri andu mathiete no tondu ni waigwa Danieli ni wagereire gikundi giki tondu uria wihumbaga mwihumbire waku utarakiuga we ni weu ati wi Danieli we ni wagereire na ukauga atiriri ndathi kucina jeshi keni macine bio Jojikiari wakinya haria na buga ukauga ni kucina jeshi keni macine ugoka tugucine nawe. Bwana tukuzwe. Kama kiwango chako kina kuruhusu ufanye vile unafanya fanya, lakini usikope ndio ufanye. Keep empowering yourself successfully. Stop losing yourself because ya maundu matagirire. Januari niguo tukahoera mesi muno mundu aguthitwo ngudi tondu mbeca hiro cia renta thiri akiria. Bwana tukuzwe. Januari nijue niguo ndo makajira wi pastor ta gobera tu ndaguthaitha wi tikwega tondu wake mundu ni arekire undu akenie mundu. Ndire no hoti wa kugura nguo ya 2,000 ndathi kugura yake ndithie ngure haria uhoti wakwa hari urajigania ati ndirenda kuendia guoya endia guoya ureciria andu ni maguraga thiku ici guoya ati riu nie ngeigirira budget ngera galfi ndiraikuruka umuthi nduheo he murao nekira murao jikuruke na murao uria guikuruka gwitu ni 15,000 na ndwambate na ndurakinya biu murao ni 10,000 no menya ndina ngenge cia na citire ciraria na nie ni ndetia ke gicoka guku ndirahurira George Kiari ati George Kiari ndironire kuguru gwaku kwa left kugitwika kwa right nduraikie mbeca nguhoere tondu ni ndireingiririe ki buga ine citarari ho riki jikuruke na kiria kigiki uwezo wangu nejo mamdo ikane turaikuruka no turarorire turugatire ni turaikuruka ona ira niguo turari mucemanio tweka finalize nturaikuruka murenda atia aca icio ni cikuthira mbeca nyingi aca icio ni cina mbeca murenda atia tuingire haha niho turaiganira mbeca cigana handu tungiehuthira makiria ma 50 turahuthira twa cut short the cost matatu iratugira haha buga ithu turathie we wona ndakunegereria kamero umenye murao ni woka na uthie no ndatiga wira na mathara no ngacoka ngwire narudi kutoka mbali. Bora tukuzwe
Tondũ aingĩ mararakarĩire boss ciao tondũ wa kwaga kũheo kiugo ofu. Aingĩ maratigire wĩra nĩ ũndũ wa kwaga kiugo ofu. Nĩ kwaga ũmenyo. Andũ aitũ rekei tũgĩe na ũmenyo. Bwana tukuzwe. Ati tuthome ũhoro wa mũtumia ũyũ. Koguo mũtigakorwo na pressure. Ati mũtikanyone ati anarĩa marathi na matatu. Hiyo nĩyo tũrathi nayo. Tondũ mũraũrĩa bwana gwĩkũrũgana ndikinyĩte biũ. Arabu twĩke ona no hanini ngĩrahoire buga ihenya. Twĩkĩre kahema tũikũrũke. Bwana tukuzwe. No ngagoca Ngai. Na tũrathire the main reason ya gwĩkũrũka nĩkĩ. Tũtiĩrĩga nĩ tũrenda kĩ. Baba itũ ndakoretwo akĩigua wega. Nĩ tũikũrũkei tũthiĩ tũrore mũthenya ũcio nĩ atuona nĩ agũke na tũra conclude nĩ mũmenye na tũracira mũmenye ithuĩ tũraikũrũka no ithuĩ tu twetereirwo 31st ko. Rĩu nĩ tũracirire tũrona the main purpose ya gũthiĩ nĩ ĩrĩkũ. Nĩ tũkũhota gũthiĩ na gũcoka. Rĩu niĩ ndĩreĩta kamũcemanio ndĩrera Jimmy toka. Tũtaikũrũkĩte ta ngĩrĩra mahiga ma betiri ma kamera na ma transmitter. Koguo niĩ ndĩ sawa. Ona generator nĩ gũka ĩroka. Rĩu niĩ ndigoka ngĩrĩraga. Bwana tukuzwe. Koguo mũndũ akebanga. See, it's not about what I want, what I need. What do I need? Not what I want. What do I need? Go with it. Bwana tukuzwe. Mũtumia ũyũ nĩ ngerekano Jesũ araheana. Atĩ arĩ na ciringi 10 ĩmwe kĩũra nĩ ta wĩna maciringi ĩmwe yũre. Akiona what I'm remaining with them, it's rest. What will I do? Akioya kĩrĩa arĩ nakĩo agĩetha. Bwana tukuzwe. Picking what you have left. Tuthome imandĩko thĩinĩ harĩa Jesũ Kristo erire arutwo ake atĩrĩrĩ. Ogania icienyo iria citigarĩte. Atĩ wongania icio cienyo iria ũtigarĩtie ũcicokererie wega nĩ ũkũhota kũachieve kĩrĩa ũruzĩte. Mwathani agocwo. Maandĩko macio meha thĩinĩ wa Johana 6:12. Ũnganie cienyo iria citigarĩte. Tiga guga andũ nĩ mamenire, andũ nĩ manyararire, andũ matinyonaga ta ndĩ mũndũ. Ũnganie cienyo iria wĩna cio. Ndiĩ kana ũranyita. Mwathani agocwo wapendwa. Thĩinĩ wa Luka 6 John John 6:12. John 6:12. Kũngania cienyo iria ũtigarĩte. Nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ na matanya maingĩ ma kũhingia mwaka ũyũ. Nĩ ũrarĩ na iroto nyingĩ cia kũhingia mwaka ũyũ. Nĩ ũrarĩ na cioneki nyingĩ cia kũhingia mwaka ũyũ. Imwe nĩ cirakũfrustrate, imwe nĩ cirakũdisappointire. Ti atĩ ũthiĩ kakona-inĩ ka kwĩmena. Ti atĩ ũikare kanyũmba-inĩ ga kwĩmena. Ti atĩ ũikare handũ-inĩ ha kwĩmena ta Iburaimu. Ona Iburaimu nĩ oigire atĩ ndigũikara hema-inĩ ici rĩngĩ cia kwĩnyarara. Akĩrwo nĩ Ngai tauma nja ũtarĩ mũigana wa njata. Wona njata iria wĩnacio nĩ ũkũhũthĩra kĩrĩa wĩnakĩo gũkinyĩra njata icio. Twĩnacio nĩ kĩngĩ nĩ twarotire iroto kĩrĩa tũgatuĩka kana kĩrĩa Ngai aratũthondeka tũgatuĩka. No kũhetũkĩra mahinda marĩa tũgereire ũrona ta kĩoneki kĩu gĩtakakinyanĩra. Ũnganie cienyo icio citigarĩte. Matiakuire kila kĩndũ. Ona wĩra wathira he maũndũ marĩa mũndũ aonganagia. He tũnyamũ tũrĩa mũndũ ekaga kĩ. Okorwo ũraigĩte wĩra wa saruni wathira mũndũ nĩ aonganagia ka blow dry. Mũndũ nĩ aonganagia tũcanũri si ndio. Mũndũ nĩ atigagio na tũcanũri ũgatigio na tũguta twa blow dry onokono kapisi kamwe heto. Yani wĩra watu nĩ gũthira ndũthiraga te ũgathira he kĩrĩa gĩtigagio si nĩ ũkwĩthi.
onokoro ni wira uriku hikiria gitigagio kiu giatigio nikio rero huthira. Bwana tukuzwe. Tiga kuga Ngai nyongerera, aca huthira kiu giatigio. Ndirari na mbeca cireka kiu giatigio. Riu ni turagurire nguo cia Christmas, kuna vitu pesa ile tumebakisha, kiu giatigio nikio turero ni Reverend. Tiga gukimuse, kiu giatigarite tiga gukihuthira uru. Hau reciragia guthi gukomba hwaini, okoro you and it's not empowering yourself successfully, tigana nakio, wachana nayo. Bwana tukuzwe. Au mutirakena tando ni ukuigithitie nyama. Bwana tukuzwe. Kwe mundu roga te maisha no maya, iria maisha no maya, no Januari no ithu tukakwira maisha no ki ogo rathiaga buga ukiugaga maisha no maya, ogo tu nogo uguthi buga Januari ukiugaga maisha niki uganie cienyo icio citigarite. Stop losing yourself. Mwathani agocwo. Tuthome maandiko thiini wa Johana 6 muhari wa 12. Hani Jesu hindiria aringire kiama kia migate igana migate na thamaki cigana, andu makiria maria manina. Jesu akira arutwo akwe atia na mahuna, akira arutwo ake oyai cienyu iria itigarite gutikore kindu. Magikioya makiyuria ciondo 12 cienyu cia migate iyo 5 ya shairi iria ciatigirio ni andu acio marire. Bwana tukuzwe. He kindu ndenda tukururire tucokere ringi. Na mahuna akira arutwo ake oyai cienyu iria itigarite ni tondu wake gutikore kindu. Bwana tukuzwe. Gutigeke ki tondu he kindu arenda kuhuthira na kindu kiu gitigarite. Dikane muranyita ndarenda kindu ona kiure, nirenda utigwo na gacere, niguo gacere kau kaugatiriri gacere hagaka kahotirie atia gutwika kindu kinene o ona wewe ukarigithio ni undu uriku kwathiri atia. Ndatigitwo tu na gacanuri na tumaguta na kabro dry, ngiambia gukindira andu nyumba uria ndakinyire ngihingura to saruni kana spa yakwa, saruni kinyuthi massage ciothe ciamwe gwakinyire atia. Andu makuria na ukamera ni ndingihota gutari tondu ndarenda kindu kiure, tondu nienda kuhuthira kiu gitigarite gukuonia who he is. No we kuri andu ihenya kuri andu riu murenda njike ki uratenyera guthi kwetha. He mutumia umwe ndirathikagiriria ni CEO munene muno bururi wa Kenya, arugire undu umwe akauga tiriri, ndietagwo Esther Mushemi gwiciria undu tocio ni CEO munene muno more than 10 companies. Arorio kiuria tiriri tatuire uhoro wa side hustle. Arashokirie wega rauga tiriri, side hustle ni side shoes. Akauga tiriri, she cannot work with a side hustle and she doesn't entertain a side hustle. Na dage empower mundu eke side hustle. Arori atiriri, the reason why inaitwa side hustle ni kwa nini? Kwa sababu it's not the main, it's side. Na kidu kimwena no kikuone kidu gyoyo
no kindu ki main, kindu kiria kibara-ini ki main ni kihekaga gitio, no kia side gitihekaga gitio, yukaga gikuitwo, yukaga kihuritio, yukaga kianangitwo, ona gitihekaga gitio tondu ni kia mwena, na ni kia mwena ni undu wake. Na aige arauga ati andu aingi we have lost our time and energy in side hustle, which side hustle arametire it's a merry-go-round, it's something ire guthiururukagia uguo. You'll never succeed in a side hustle. Bwana tukuzwe. Ati gorago Pastor Theophilus 44 na ninyendagia macungwa Githuraikia 45 na ningoragwo umurimi kaga na ningoragwo ke niki umenye thaa mugwanja kobi thaa thita ngina thaa mugwanja ni ndirendekana gukorwo metha-ini ya kiro, koguo ngukira rucini tene ndikaga ng'ombe-ini, ngiuka thiini wa metha-ini ya kiroho kora iguku ni ndira concentrate hiki ni ndenda turore ni ndaumakaga tuguthire ndauga tiriri reke njikirie tutu tumahuti henya henya nyume dinarima ndahunyia noko kutahutia ndahutahutia nduka metha-ini ya kiroho ndahutahutia ndathi matunda-ini ndeka ndacoka ndaikoroka haria ni ngoragwo broker wa migunda ndeka ki arabu ndaikoroka mucii kwenda bora ndeka ki muturire wakwa ugukorwo wa kuhutahutia. It's a merry-go-round. Kiria ndirekire ira no ngukira rucini na sitajua anything if it's growing or not. It's a demonic thing. Unatoa pesa hapa, garuta pesa metha-ini ya kiro, gacikia deposit, gacika ng'ombe-ini, garuta ng'ombe-ini gatora matunda-ini gekogona ta wira uria onawe cithiururukaga atia ati gutiri kindu kegurira na side hustle because it's not a major, it's a minor. Na kindu minor ni minus ni kuruta kirutaga. Ona iria riothe ni rikoragwo na outlet, koguo side hustle it's a outlet. Koguo uraigeria ekiuma uraigeria cigikaga ki andu meciragia wana grow, ugakora ni wate mahinda maku, ni wate mathaa maku o undu-ini umwe mwaka noge. What if we remember with one thing? De John wa Makara, de Monica wa Makara, I will stay here. De Makaraine guikara Makaraine. O concentrate na Makara, wa concentrate tarora mudu wana concentrate na biashara emwe. Ahikoraga many branches cia undu ucio. Sini ukweli. Tado ni wa concentrate na ki. Ni da concentrate ugu na undu umwe. Dina branch haha ya kindu kiria njikaga dina tado wake ni ndambia kumenya wira uyu o ni ndambia kuthoma uhoro wa wira. Niki thaa ici kirendeka, niki thaa ici kiragura, niki kireka, no wi migunda-ini wiki wiku ukamenya niki kiragiria kiria kingiri ondu ukamenya murimu kuri ukaingirira. Mwathani agocwo ni mwamaka tondu aige ni maside hustle umaga wira unyitite ndania ihenya uciare umaga rene huwa na mitungo ha ndenda kuria ria hwaini gagukora na ndo gakuria ndu twakihoeire wira wa saruni ucoco wa Njeri guthia atia ate thindaga kuu muthenya hwaini ngoka mitungo-ini oko ni mitungo-ini ikara hau na nikio ruga unganie cienyo icio citigarite riu niki ugutigaria tondu ndui niki utigitie no wi mitungo-ini ni ukomenya kiri utigitie okeke undu. Bwana atukuzwe.
no aingĩ tũtikoragwo ũguo, tondũ twĩna pressure ya andũ. Ng'ania nĩ aragũrire ngari, ng'ania nĩ aragũrire kĩtĩ, ng'ania nĩ arekire kĩna, andũ nĩ ng'ania nĩ arekire. Tiga ihenya, gũra ihinda rĩrĩa ũraigua nĩ rĩrĩ. Ndũkanaikare mũtũrĩre wene, ikara mũtũrĩre waku. Niĩ nĩ ndĩmũcokagĩra kaingĩ na kaingĩ, galfi yakwa nĩ galfi yakwa, no niĩ ndingĩikara mũtũrĩre wa galfi yakwa, ndingĩikara mũtũrĩre wa galfi. Ona tũthiaga kanjĩra, we my sister, oya ũmakie, ngamwĩra we ndie mbegũ, nawe ti mbegũ ũrarĩa, we ũrarĩa macia. Niĩ ndie mbegũ, hiyo ni utofauti. Niĩ ndĩrarĩa mbegũ, ye ararĩa kĩ? Tondũ hindi iria handaga ndiambĩtie kũhanda, rĩu ye nĩ maciaro reka kĩ? Niĩ nĩ hindi ndĩrahanda. Ona njikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩtingĩhenia, nĩmenyaga ũyũ nĩ maciaro make ararĩa. Koguo mbegũ ciake cirĩ o tĩri-inĩ, afu niĩ nĩenda njĩke kĩ? Hukĩrie mbegũ nyambie kũrĩa. Hau kĩu nĩkĩo twĩkaga. Tugathi kwa mũthĩ, rũciũ ũgathi ũkathiũka. Juu unataka kufanya nini? Kufurahisha watu. Niwenda kwendia guoya, niwenda kuiga ngumo. Wakaharekire kĩ? Tinie, inywe mauga. Bwana tukuzwe. Hĩndĩ ĩrĩa ũrongania cienyo iria citigarĩte, he ũndũ ũmwe ndenda ũmenye. Realize it's not about you anymore. So stop working with you. Hĩndĩ ĩrĩa ũrongania cienyo, realize it's not about you anymore, because you have failed. Sijui kama nitaeleweka. It's not about you anymore, because you yourself, you have failed. So it's about God and the inner you. Dikane wanyita. Ruwa Melissa ni a fail. Rune mama Melissa wa thĩinĩ na Ngai. As in, we take your na Ngai cirute wĩra. You have failed. Tondũ nĩ ũrekire ũndũ na hinya wa, ũrekaga ũndũ na meciria maku, ũrekaga ũndũ nĩ ũndũ andũ nĩ marauga. So that's why it failed, because it was you. So take that you aside. So useme it's not about I anymore, it's about me and Christ. Because I amefanya nini? Twari yeye. I amefanya nini? I am a fail. I need this, I want this, I will do this. I am a fail. Now it's we. I and God. We will do. I will ask God. We will see. Because we inaoneshana wingi. I will consult. We will consult each other. I will consult myself now. We will consult each other. So I have another party. Aki disagree, it's a disagree. Aki agree to me, because I am a fail. Now that's why he did a fauro amenyire. I am a fail. Na I ne failure. Augire rutini doraga. I will kill I. Kwa sababu antaka kuungania cienyo iria zimebaki. Tondũ nĩ amenyire kuungania cienyo nĩguo cirute wĩra. Na Ezekieli nĩ amenyire hitho ĩno hĩndĩ ĩrĩa atwarirwo gĩtwamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ, akĩũrio mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya no macoke muoyo? Acokirie atĩa? Niwe akimwĩra bas meri ona nona, akĩra mahĩndĩ na mahĩndĩ make. Ezekieli nĩ amenyire rĩu ndirutaga wĩra ndĩika, we are two. Na nĩkĩo Paulo amenyire thiri nĩ ĩyo rĩu ti niĩ ndũraga, ĩndĩ nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa. Maũndũ makwambia gwĩkĩka gwaku, the moment you realize it's not about I anymore, because I am a fail. Tondũ I nĩ arathire aroya roni, nĩ araremirwo kũrĩha. I
ni arathire arambia ai ni arambirie wira wa githeri ai ni arambitie wira wa kina ai ni arambitie kina ai ni arambitie wini ai ni arekire kina ai ni a fail now tinie nduraga tondu tinie ni arakire ki ni arakuire ni araremirwo tinie ni araremirwo ndikani muranyita andu a Ngai tinie ni arekire mathabu marahingicana tinie ni ararire rent na ngauga Mwathani agocwo wega haha tinie ni ararire rent kiria ararire Christmas tinie ni arekire mathabu matari mega tinie ni aragwire nao tinie nduraga indi ni Kristo uturaga thiini wakwa koguo ukungania cienyu uguciungania ndugukorwo in a moment ya kuria atiriri riu giki gikuruta wira atia tondu tiwe mwire Petro akimenya thiri iyo ndukuria Ngai ciuria wamenya thiri teno ya Paulo amwire atia tondu niwe woiga ni ngwika hindi ria mwirire oya neti cianyu oya marikabu nituingire hindi ria mwiraga twatinde guku tuko mugima no tutinanyita ke akimwira oya marikabu na neti twike ke na ngara cianyu tuthie Petro akimwira ni tondu ni woiga ko ndukuria Ngai ciuria tondu ni oiga tondu nuramenya ai ni aragwire niu ni Ngai. Now when I ni plan iri urari nayo I ni mifango iri urari nayo I ni mifango that plan ulikuwa nayo so ujue si mtu wa ndani amefail ni gudeda onyite ni plan imefail plan ndio imefail na plan ikifail pick sema plan ni wewe wagwa na nikyo ndirakuiga thi tondu plan arauga mandiko marauga atia ohoro wa mifango ati mundu nie ebangagira na meciria ma no Ngai ni ekaga ki Ngai ni ahikagia koguo maundu maya maria ndirabangaga Ngai ndirari thiini wamo koguo nikyo meka ki magwa Ngai ndirari thiini wa mifango eno nikyo yagwa koguo tinie ndagwa ni mifango yeka ki na nikyo ndamiga kando ndauga riu tubange na Ngai tugie kariko na Ngai twambie na kiambiriria kieru na Ngai tondu wake mifango ni ya fail tiga gwitura kanyumba ka kwiyuraga gia kwimena gia kwenda kwiita ni plan imeanguka iweke kando. Ona Ayubu akiugire ati ijapokuwa nimeanguka nitainuka na kusema kuna kusimama tena. Ate magwa ma mundu muthingu ona mangikinya maigana mundu ucio no arugamaga. Bwana tukuzwe. Mundu ucio akurugama ni undu wake the moment mundu uyo realize it's not I anymore. The moment you realize hindi ukumenya kiu riu tinie ndikwika mathabu nani Ngai urenda atia iguru ria mwaka uyu. Si tulisema tunataka 2024 tunataka kuleta Mungu physical. Tunataka kuleta Mungu, tunataka kumvuta until physically onekane. The plan is that realize kugania cienyo tondu nderenda kure kindu ona kimwe. Kogo ugania yourself, pick what has remained whether kiu kiorire. Bwana tukuzwe. Maandiko makauga atiriri magikioya makiyuria ciondo 12 cienyu cia migate iyo 5 ya shairi. Heki ndurenda onyite. Therefore they gathered them up and filled 12 baskets with the fragments of the 5 barley loaves which were left over by those who had eaten. Niki kiarogoto shairi yake ya migate ti ya thamaki. Shairi yake
ti yake. Koguo thamaki citiatigarire. Migate igikake na migate yaihurire cigana 12 basket. Ukiungania tiga ciuria nyingi. He, kari kiturongania tuo migate kai thamaki ciko tiga ciuria. Tiga ke? Leave the past behind. Number 2, point number 2. Leave the past. Thamaki iria thamaki citingithi kundu ni ciguthuka waine cigako zingekuwa zinatoa harufu. That's when you ni migate yatigarire. Leave the past behind. Onganie kiurona. Thamaki tigana nacio cigithirire. Ni shairi ya migate iho. Kana Biblia nywira ugatea. Makikioya makiyuria ciondo 12 cienyu cia migate. Eyo etano ya shairi iria ciatigirio ni andu acio marire. Shairi yake, leave the past behind, because tunataka kuconcentrate na kuleta God physical. Leave the past behind. Whatever has happened has happened. Mswahili akisema maji yakimwagika yafanye nini? Ashamwagika. Ugutura kafa narikoro ginari. Then why Ephesians kana Efeso inya muhari wa 22 tuthome ihenya. Ephesians 4:22. George Kireni ukudeithia guthoma wa Kinya. Apostle, sorry. Thini wa Efeso inya muhari wa 22. Leave the past, because there is. Leave the backbiters behind. Those who are speaking behind you, they belong there. That's why they are behind. Achomaragia kuku na rugu dukamone. They belong there. Let them stay there. Bwana tukuzwe. Na nikiuragira mwaki niguo utheri ni guo momorukire. Hindire magakorwo makiaria ciaku. Thini wa Efeso kana Ephesians inya muhari wa 22. Ni wa Kenya. Efeso inya muhari wa 22. Hau horo wa mithire yanyu ya bereri. Ya urei mundu uria wa tene. Uria uthukite ni undu wa kurumirira meririria ma kuhenania. Bwana tukuzwe. Thank you. Ate what you put off concerning your former conduct, the old man which grows corrupt according to the deceitful lust. Ate put off. Put. Wachana na wathi kufanya nini? Tutasemaje? Kuchimbua vitu ambazo vimekufa vya nini? Unaenda kuchimbua vitu ambavyo vimezikwa kwa nini? Unaenda kuchimbua vitu ambavyo havifai kwa nini? That is your past. That's why inaitwa past. Irari yaku. Na nikio mweni wa rwimbo kina kiwate neterare na irare yakwa. Direka gata ndirari na okay. Koguo na nikio mwandiko maratwira hau horo wa mithiire yanyu ya berere ya urei mundu uria wa tene. Wi aure mundu ucio na nikio Ngai atanatinda ni Jesu ndanatindanira nake
thamaki tondũ nĩ amenya thamaki tũtingĩthi nacio kũndũ kũraihu na nĩkĩo citiatigarire no mĩgate tondũ niye nĩcio ciatigarire. Kogo kiu kia behind mwiya uri mundu ucio wa tene hindi ri utarari na mundu wa gukuria wiya ureka kuo kau urekaga tondu ndurari na mundu wa gwika ki no tha ici wina mundu wa gukuria na nie mugate Jesu Kristo nikio uramukua no thamaki ni uracitigire tondu urari ya thamaki na urathi uba tondu ndurari na mundu wa gwika ki Rudrakua mugate Jesu Kristo na citiatigarire nyingi 12 basket namba ya Jesu. Kogo work with the number of God. Kiria kiho kiria Ngai arehe work with it because anajua the reason ameiweka ikuwe hivyo. Ulikuwa unataka 15 ya meka 12 si ukae na 12. 15 ilikuwa yako, 12 ni yake. Yeye ndiye anafanya kazi. Si tumesema it's not about I anymore. Na nikio torero we yaure tondu mutingihota guthiania nake we humbete gakuo kau. Ndukuhota kurehe Ngai physical wathi na gakuo kau. Ndukuhota ku experience Ngai physically. Ndukuhota gwaka nyumba iyo, ndukuhota kuthi kugura ngari iyo, ndukuhota kuthomithia ciana wathi na gakuo kau. Na nikio rero we yaure tondu wake gakuo kau he handu gatangihetuka tondu ni karanunga. It's not thikindo kia kora strong. Thamaki na wamiruta fridge ni enine 4 to 3 hours ni abagia kunuka. Na nikio urona mwacigura haria Naivasha mutistingirie thiini wa ngari ciciuragio hau nja sina hau keria-ini igoke kiguthaga kiki kila kindu nakio kana muriria mwana tukuzwe tado it's your past. Hidiria Joshua athire na mbere gukua gakuo kau. Hidiria akinye hari Ngai conversation ni yari tuhire yena Ngai tado no ari na gakuo kau na nikio Ngai athaire araika mamurute ihenya aure nigu conversation ihuthe one kiria Ngai arona ndukuona kiria Ngai arona thiini waku uriona gakuo kau ndugukinya kuria Ngai enda gugukinyia uriona gakuo kau ndui aure mundu ucio. Na nikio raigua kiaria thiini wa Roma ati erohie meciria manyu the renew of the mind. Tigai kuhanania maundu manyu na maundu athino. Na nikio thiini wa Roma ni arauga ati ni athuire andu a minua iri the double minded people na the carnality ati nie na meciria mao mundu gutiri hingo turi twaiguana. Kogo if you want your plan to work with God heria meciria mao mundu tikani muranyita andu a Ngai umenye it's about bringing God. It's all about bringing God. Dikani muranyita muthani agocwo ndirona mathaa ma chapo ni makinya na ndirona ta murao wakwa wi hakuhi. Haya mandiko magathi na mbere kuga atiriri niguo tuigwe uria roho wa Ngai arauga. Uria wa tene uria uthukite ni undu wa kurumirira meririria ma kuhenania. The carnality man, double minded man ni araririo thiini wa Roma. Ngai matingiguana na meciria mau. Ngai matingitwarana na meciria macio winamo wiyaure meciria mau eroherio meciria wa divini urenda kuona Ngai munene
Nwenda kuona ukirehe ukijira pastor container yako ne yakinya ya itamba ya cia material. Nwenda kuona kioneki kiu gikihinya ruta meciria mau. Nwenda kunjira ru ni container jeteire container cikinye twathi gucuhura. Heria meciria mau. Macio wina mwe ati no gukinyanire. Kwanza tuthekaga uru. Ati gai. Avukarekereria na no haria ndi mururumo wa kururuma ndingiota kugamba ugo mugambaga Bwana tukuzwe. Ati icio ni iroto, ati nginye hau icio ni iroto. Kezia nduirore wione ati Kezia ena kiganda giake kia ku produce juice etari contaminated with any drugs. Nduirore wione ati turoka kiganda-ini giaku, turoka thiini wa fama yaku ati maya macungwa mayake tiga kuiona ati riu ni katuka kangi ndirethai o gatuka tu uguo nguthe mbao inya tutihere hau. Ni turenda meciria ata erire ati Jeremiah ati nini ni njui meciria maria ndiragwiciria. Koguo ko ni wenda kumenya meciria mau oka group-ini yakwa. No ni ndingioka group-ini ya niwe niwe muraithi kuma hau wingire group-ini ya Ngai. Arute o mundu thiini wako ekere meciria make na nikio rakura horo wa kweruhio meciria. Bwana tukuzwe. Wione wikindu kinene na nikio rero concentrate. Mutumia ushate a concentrate na kabuni emwe. Kabuni yo isierete kabuni ingi 10. Kogo side hustle iri athi ya gwetha ati muingiririe mbeca ihuritwo maita na kabuni icio. Bwana tukuzwe. Ruthu kimwe ndu irore wione kari Brookside gutura pakigiria kari KICC gutura produce pakigiria asha. Ona turenda kuona Ruthu Kimani product na iria rikambia gwika ke ndwirore wione ndigutura haha kio niki kigi expanda te na nikio Isaia araria akamwira tirire matama mahema yaku kikake araramia ati nacio those pots ucihinye cingire wega. Bwana tukuzwe. Mwini wa rwimbo akiuga atiriri urutira mwaki wa roho ndukahore urutira mwaki wa roho ndukahore witekio tutuganie turona maitho maro kiamaku kiarorokete. Undu wa gatatu, see everything outside of God as garbage. Jokere, see everything outside of God as garbage. Jokera regi. See everything outside God as kindu giothe gitaumite hayari Ngai kione gitagiko. What has not come from God, it will kill you, it will destroy you, it will frustrate you. Whatever is not reflecting God
inside you, don't pick it. Any ndasema nini, any opportunity that is representing itself to you or in your table that is not representing or reflecting God in it, don't pick it. Even if it's good like what, don't swallow it. Don't eat it, because it will kill you. Jogera rege kiria gitaumite hari Ngai gigoka metha-ini yako, ona gikiega atia Pastor Daniel, ona gicama atia, ona kina mbeca nyingi atia, ndugakioe tondu gioka gukunina, tondu no ucio ungi wina mibango miega apart from God. Na rikoro Ngai no atuhinguririe ngoro cia andu, wothome andu wone uri andu magwiciragia we wiyo. Sani ndamwirire andu ingi turathoma nao haha, but they are witches. Na Ngai anjohere ni kuga uguo na mundekere, they are witches. Makuhoyagira kugwa utuko na muthenya. Niraguthekinaga kwira muthani agocwo, ni ndi monoku Ngai ni aimenyerete, nirakwira muthani agocwo, no ngoro-ini arauga atiri riu unaona matu maya ma Pastor Daniel mahana atia. Riu ni ururi yake urona rihana atia. Riu mutumia wange twamwendire hana o ni oya ningi heo na he nyongero milioni 2 ndingio na aramwira gwi ngoro yakwe kwendete pastor no arauga ni ona ingi heo na nyongero milioni 2 ndingemwo. Ugihingurirwo ndurie maragia negative about you, you'll know. Gutire mundu ungi unyendagira mawega no Ngai. Ru kiri kingi kirauma kuri murata gitaumite hari Ngai kiu ndingioya ona gikiega atia. I'll go kihetoka that opportunity nitaipita, because I know that opportunity, if it's not reflecting God, ni aigana twikorete tukiingira thiini wa deals mejega cigakuhe mbeca, ukambia kadika gakuhe mbeca wega bilioni ya kuingiriria mbeca ya milioni 2, arafu igauka igagutiga thiini wa thire wa milioni 4. Ilikuwa inakusaidia ama ilikuwa imekuja kukumaliza? Tarori no werirwo atiriri ati ndwari ti agukuraga ti agukunina Lazaro ni gwerirwo ati ndwari ti ni ako kogo tia ndiroka kumunina ni akugocithia ke kogo eho murimu wiho no ti wa gukunina ni wa kugocithia. Kogo ndunginina indo ciaku na ndunginina riri waku na ndunginina tondu ti akunina kururira word kunina ti akuni. Kogo ndinginina riri waku ona we niwe wiraga andu Ngai na menya ni ngoragwo andu under medication andu makurora matiro tondu ti agukunina na he ndwari yagika ke igoka ikahuria mugunda igoka ikahuria ngari igoka ikahuria ikanina. Mwathani agocwo. No turanyita andu a Ngai at see everything outside of God as garbage. To then wa Philippians 3:8 a Filipi uni mutikajire kana mutikauge roho wa Ngai ndanakwira kiri ubatie gwika next year. Koguo 31st ndukanoke gweterera urathi ati mwaka uyu ni wa ati mwaka uyu ni wake. It's bringing God physical. Mwaka uyu turari we are becoming altar, and God has made us to be altar. We are moving altars. So because spiritually tumetengeneza we are moving altars. Sasa tunataka kuileta baba physical. Bwana tukuzwe. Mwamenya tuka twarora handu haha twahenda tugire atia ni tukwaka
kigongona. Si ndio tulisema? Na tugithie tukinina mweri wa mbere wa keri, andu mationaga kigongona physical, no thini wa riera-ini ni tware. Koguo ni twakite kigongona riera-ini, no physical ni twakite. Koguo andu mationa. Ona ingetindire ngira andu ati twina kanitha Theophilus 44 angienjuririe ha njokire kuu ndakora gutire kanitha no kiwanja gitariki. No ithu ni turamenya hena kanitha no yarona kiwa. Koguo ona ungitinda ukira andu ndi kigongona, andu marona kiwanja, tondu ni wakite spiritually but not physical. Ndikana unanyita. Ona watinda ukira andu atire nie ndi murathime, nie ndi na gwakwa, andu makuona marona mukomboro, marona mundu urathi maguru, marona mundu wandikitwo wira, marona mundu urathinika na business, marona mundu anahangaika. Koguo andu monaga kiria marona hota kuona na maitho ma. No hindiria twakire na nikio mugi guku muga haya Theophilus mugiuka haya kwina kigongona na kou kigongona kiu ni kiega we kigongona kiu kigongona kiu ugu niguo turenda next year beginning from today. Tulijenga spiritually, now it's physical. No sikose we move out of the pattern because we'll go back to square zero. Fatani ni nguiraga Mama Melissa, usikose umewe wega-ini wa Ngai, tondu kiria giothe wakite you'll go back to square zero. So wajeri no igua duka hitie akathafina accordingly to the pattern iroronio. Na nikio ramira organiai, na nikio ndakwira organia akakiurirwo wake, tiga gwaka kiria urenda na kiria andu mareciria kana kiria urerwo ni muthuri waku, akakiurirwo. No ndakire thafina kiria rero ni andu akire no akire thafina na kiria rero ni Ngai ahuthire. Use that akiwa tu what I achieve 2024 and you will tell me people who will stay accordingly na kiria maronio. Na kwe andu igota magwa ekejikare thina-ini uyu, kwe andu makuiganira tondu andu ni makuona ayo ni kazi kubwa siwezi ifanya. No wakathafina kuringana wero huthira mucibao, tiga kugira Cyprus, tiga kugira Burugam, huthira mucibao niguo weru. Tiga kuga ati mucibao wi goro, agikwira uhuthire ndakumenyaga wi goro. Thio kombore nyumba hana we nyumba ya wira na ni hindi ndirambia ngombore kirerecu we kuu ni andu maiganitie kuu rero thio kombore uga tondu ni wanjatha uguo niguo tondu ni wanjatha uguo niguo ngwika. Kiu kingi ndiraigua kuma hari angi ona mandiko ni maratwira let your yes be yes, let your no be no. Beyond there is satanic, demonic. Ciugo iki ukuongerera hau ni uguo ati Mama Melissa ukero riu nenda twambie correction yangu cietie taki no kugura hau niho mwamba no ko agikwira ugure agikwira uthii ucigure ucietie ndakumenyaga no ugwikira. Riu ni ndaria gucokia ta Petero tondu niwe wanjatha ni ngwika, tondu niwe tondu niwe wathana ni ngwika. Pastor Daniel wero Pastor Daniel ni hinda ria ku resign, ndukuge ndira resign thie ku ikoguo. Pastor Daniel ni hinda ria kwara rori thutha, ona ndenda kukuhe kambuni yako wambie gwakira andu, tiga kwaria ngwambia ku do it. Do it. Tiga kwambia kwa we ciendaga andu aria meigue agikwira ndukuiguite na nikio ruga andu iri no mathie handu matare
Ndio wirwo eka. See everything outside of God as garbage. Undu wa gatatu, see everything outside God as garbage. Kindu giothe gitari mubango-ini wa Ngai kione gitagiko kiroka gukuhaka giko. Nunugure menyerera theci ukicemania no ukicemania haria na muguruki ukuete ndoro athi kumuhimbiria ona ingi tukurugama aheto tando ni Krismasi na he handu tura ujue sikio la kufa halisikii dawa ona twataro ni mamu ni njoe kwi andu marauga nguthiria mwisho ngothire mweria Bwana tukuzwe ngothire mweriega Bwana tukuzwe anything na nikio twathoma kana tutiri turathoma theni wa Philippians 3:8 a Filipi ihenya mathaa maitu ni matutenyeretie theni wa Filipi ithatu kamwari kainyanya ni 13:36 irauga atiriri eni ona maundu mothe ri ndimatuaga matuhu kuona ati riu ni menyete Kristo Jesu mwathani wakwa na umenyi uria ukirite kuna maundu macio mangi mothe ni tondu wake ndorirwo ni indo ciothe na ngacitua ota mahuti ma guteo nigetha ndigire na Kristo. Ngai twakumio. Amen. Tacokera ringi tu twigue a Filipi 3:8 karauga atiriri eni ona maundu mothe ri ndimatuaga matuhu kuona ati riu nimenyete Kristo Jesu mwathani wakwa na umenyi uria ukirite kuna maundu macio mangi mothe ni tondu wake ndorirwo ni indo ciothe na ngacitua ota mahuti ma guteo nigetha ndigire na Kristo. Amen. Ate ona maundu mothe take eni ona maundu mothe ri ona maundu mothe ri ndimatuaga matuhu kuona ati riu nimenyete Kristo Jesu mwathani wakwa na umenyi uria ukirite kuna maundu macio mangi mothe ati mundu niagia na revelation about kire hindi ria wa mumenyire wa kurirwo. The moment the new revelation ilikuhit, that is the moment Jesu aciarike thiini wako na nikio rero maundu mothe ndimonaga meto ona koherethu akiugire all is vanity. Numenye koherethu ariu kitonga muthamaki no akiuga all is vanity. Tiga gwikirira indo muno, tiga gukorwo na mukoroko wa indo muno, tiga gukorwo na mundu ukorokeire indo cia thi muno. He mundu thikago na indo ciake ona mwene Two Rivers ni athikirwo na indo ciake amitigire hau ona ngithi kugutha ndamenyaga ingiragia mbeca cigana umuthi uyu na no ciriaga na ciuthikaga ndoi no ni gwethani ethire no kuria ni araria tandu e kafuri ati everything wona ngari iria Pastor Daniel tiga kumia bararia gukira mutumia wako ati mutumia waigwa mutumia ni oire ngari mathi na ciana ukurumana kuma rucini ngina hwaini ati ukauga tarameku na no nguraga no nguraga ki tiga ko value ngirathirie ci nyumba wa David ati kimuka atura ngirathi ukanywa mwana ucio ruhi kindu giothe kione ni tuhu mutheri.
Ndirauga ati tukorwo careless, but don't value things more than human being. Na nikio urerwo kindu giothe gitaumite hari Ngai kioneke ari garbage. Ngari yombirwo ni Ngai. Ngari ni wira wao. Ngari ni wira wa moko mao. Na nikio ci uragaga andu tondu ni wira wa moko ma mundu. Nyumba nikio ciramomoka tondu niki demu iria cirako ni andu simurasikia zina kuraga cikaihura cigakora andu tondu ni wira wa moko. No tarora andu aria othe mathiite magakora iria haria riri. Ndirathekaga muthenya ungi kirora news uria andu marebangite uria Christmas magukaria riu hoteli imwe iraiyuritwo ni mai ndirona atu mabati na ni amuhinde ndiramuthekereire no ndiraire Ngai anjohere tondu ni arebangite uria kuria ki akuena kasiko gina akonania aronanagia mbica ene ruo ruingi uria arabangite uria andu maguikara uria ki no ndiramenya guku Ngai ni iria ararukanjire tondu kurari na roho wa waga kuraihurire maendi no mabati tachira bura yureta no mabati maronekana. Bora tukuzwe koguo tiga kovalue indo muno gukira andu kuona roho ya utu ukamenya kindu giothe kiumite hari Ngai ni cha thamana tondu uguo niguo arauga ati ombire kindu giothe ni tondu wake. Ombire kindu giothe ni tondu, so you belong to God. Undu wa kana murata wakwa Galfi ugutindu githeka ni undu wa muhindi ucio ti kana kwari na Ikuru kana kwari Narok kana ni Turukana gwiciria ni Turukana na kou kwaurire na kou kwaurire mai makeihura riu hoteli yake ikasombwa na maji. Si mnaona mpaka Mombasa vile kulikuwa, si maji ilikuwa inatokea mpaka kwa dirisha. Ndutige guthaka na Ngai, tiga guthaka na Ngai. Uria ungiatura thino itumerie na mikunike na atigwa rio Ngai na amenye kuria the new generation ikuma tondu eno hoti. Si alifanya hivyo Sodom na Gomora. Haya ni mwanyita undu wothe wonake wi tuhu titi mwona hituka na chabo ukamugutha ikofi ticoki icio ni cia hwaini. Hwaini ni ya mararia akirio wasindi ati ukagutha mwana ikofi akaga matomakaga badi ni undu akiugo chapo ati mukamenana na muthuri ni undu wakiugo nyama ati gwithio ukina nyama ndonoka nayo kiugo kia mwico kaigua ukaguthwa ikofi na Ngai agatigwa rio maundu mothe mone mari tuhu. Even if you have millions of money, don't value money more than human being. Kuwa na utu. Bwana tukuzwe. Haya undu wakana si ndio? Pick up your cross daily. Pick up your cross daily. Mutharafa waku wigirire kuwa ciendaine ciaku mutharafa waku o muthe daily. Thiini wa Luka 9:23 apostle witu niguo turikie. Thiini wa Luka 9 muhari wa 23. Pick your cross daily. Namba cia gutara ni 11:8. 11:8. Kigo kia Ngai kirauga atiriri agicoka akira andu othe atiri mundu o wothe angenda kuhikira nierege na oyage o muthenya muti wake wa kwambirwo
anumagirire kejokere Luke kenda kamwari gato ndithige kugatiri agicoka akira andu othe atiri mundu o wothe angenda kuhikira nierege na oyage o muthenya muti wake wa kwambirwo anumagirire ate mundu wothe, because we are bringing God physical. So erire atia ciana cia Israel hediria mari bururi-ini wa ukombo ati mathinjai mahake thakame ki ati muraika wa gikuo oka akora thakame murango-ini ndakuingira ku akuhetukania kumenya ku ni gweka ki ni kwa Israel. So hataingia, atapita na atafanya nini? Ataenda. Kwa hivyo kifo haitaingia huko. The same thing, tukiro tukue mutharafa witu o muthenya, it's a sign. Na nikio Paulo araria thiini wa Galatians agwatiriri ati jikaraga gicoragwo njoro cia Jesu Kristo ni muhuri. It's a sign, it's a symbol. When you carry the cross, it's a symbol, it's a communication. Arikia muraika kona mutharafa oyo newi dikani muranyita. It's a sign, it's a symbol. Ko hidirura kwa mutharafa o muthenya, it's a symbol. Ko wathie utari na symbol. Haya joke thutha hanini to 7 to 8 hidi ya post violence erection twari ku thiini wa Eldoret wa Singisho. Na niguo for easy communication ya kumenya andu aya ni aitu na aya ti ici ni thu citu, yari ni communication kana language. He language iri andu mahuthagira Agikuyu, he uria mageithanagia mo respond makamenya acio ni andu itu ruti thu citu. Kogo mungiacemanirie ikundi mugambe kaundu andu magambaga ndikugamba, andu magambe, andu ni mamenyaga acio ni kogo it was a symbol ya communication. Kogo hidiria urakuwa mutharafa daily ni symbol ya kuonania wewe wa Kristo. Kogo haria hothi urathie Kristo ena hamwe na tadu ina mutharafa. Nitasemaje gugate ni gutunyite aya niguo muthigari wothe angikora ikanga kana dereva citari na uniform nikimekaga ni kunyitwo manyitago na makakora sako, na nikio ngari ciingiririo thiini wa sako niguo gugakorwo na easement ya gwika ki ya ku regulate sheria na nini na discipline kwenye barabara. Kwa dereva ago na shati ya blue, inakuwa ni blue na mofuto wa navy blue na kagoti ni gwika ki ni kunyitwa nyitago tadu anyo ikaine ti dereva ucio ni mundu wa gwika ki wakwe akorio ikwapi uniform kama ni dereva ikwapi. Kogo mona dereva ni mamenya, mona uniform ni mamenyaga oyo ni dere, mona maroon ni mamenyaga oyo ni ki. Kogo uniform eka symbolize wewe you. Kogo hidiri urekera mutharafa tigwikira hidiri urakuwa mutharafa waku daily nironania who you are. Kogo inakupatia identity in Christ. Kogo githina fara wewe ti mundu no otoikaine, ni mundu wikaine tondu wina kindu kiria kirako identify who you are. Jigani muranyita ithi jitagwo atia Monica Nyambura wa Kuria. Koguo Kuria ironania atia ndinafa kwina baba Kuria no ni baba witu. Koguo ndina symbol ironania I belong to Kuria's family. Koguo symbol yaku ni iriku igatuonania you belong to Christ family. Na nikio Paulo araria thiini wa Agaratia kera Agaratia ati kwanza arabia kumera atiriri mundu othe ni atige kundanga, tigai kundanga
ni njuikaine njikaraga ngicoragwo njoro cia Jesu Kristo. I have mark, na mark itu niki mutharaba. Carry your cross daily. Juu inapeana signal wewe ni nani. Ona withina-ini signal ipatikane. Ona mundu, si tunaona siku hizi watu wanatresiwa baka na simu. Mundu wa mwisho waririe nake thaa fulani, wetu irengania tando nironania signal iha. We ugeragio gutreso duonekanaga tando nduri network iyo yothe. Koguo hindi iria Ngai arenda gutumana kana arenda kurekia muraika na he uria ero thie wakora mundu akuete mutharaba umenye ni witu umunengere okaga kuhetuka tando nduri na mutharaba. Sivyo ndio tu angel aliambiwa wakora nyumba itari na thakame o ige no oragane. Koguo tokoro wewe mwaheto wamerisa mwaheto kanire na muraika waku tene tondu wake ni kwaga ati kuwa mutharaba waku. It's a simple nirori rwa kuonania who you are, inakupatia identity in Christ kingdom. Nituranyita andu a Ngai ukiungania cienyu iria citigarite ndukariganirwo. It's to carry the cross. Ndukariganirwo before ume nyumba, ndukariganirwo gwikira mutharaba ucio. Tiko wikira ta uria dini icio ingi ciikiraga, no ni kuikira thini wa ngoro yaku. Na mutharaba niki ni haria Kristo ekire ki abirwo ni undu wake, ni undu wakwa. Koguo uikarage ukiririkanagia yourself. Oku ni umireirie ruo mutharabaini ni undu wakwa niki atanginjikira. Koguo ukirwo tiga kuimena, carry the cross, aje wimurihire thogora. You are bought by a price. We nduri mundu wa kuhobokanio uguo ta avocado asa. You are bought, you are so expensive. Wikido kiria ina thamana yake. That unaambiwa unabeba msalaba ya kukukumbusha kezia tiga kuimena tiga kwenyarara tondu uria andu marauga. Okoro Kristo ndarorire uri uhana agigukwira niki kingiatangika muturine wako. Koguo mutharaba ni wa gukuririkania Wanjiru witu, I belong to this kingdom. Atarikanitie nani ona andu marikanie nani ndiri na thina. Ngagia thina hindi ria karikania no atarikanitie nani. I'm not giving up. I'm carrying my cross. Bwana tukuzwe. Ataugite it's over, I will not say it's over. I will still drag my cross. Atarugamite magomano-ini mafara anirere twari yakwa ajire I'm done with you. I will not done with him. I will still drag my cross. Mwathani agocwo. Kuwa mutharaba wako tondu nirakuririkania ndimurihire thogora. Ona andu makwira meri witu wa gwitu we andu hana atia mere ni sawa haijarishi, but mimi nikiangalia msalaba ninaona thamana yangu. Ikiwa Yesu alinikufia, who are you? Ni ule wakuwa ni undu wakwa. Tamurie taduroka kujira hana ngurwe ni ule wakuwa ni undu wakwa. Taduroka gukwira ati nduri hakiri ni ali akuwa ni undu waku agikuhe icio ciake akuhe tadu ni nakwira ndo ati ruwe ni wionaga ati ona ukoragwo shapeless ndagikuwa kunengereo yake tadu mundu akuhaire shape iyo ni gukua kwi. Koguo ko nwenda kuhe njega kwa unengereo yaku. Na nikio Elisha amenyire undu uyu hindi iria cemanirie na ario anabii hindi iria mathiaga na Elijah. Emu yake yari kuona hinya maita maigana. Emu yake yari gutigirwo nguo ni Elijah. Na nikuo Elisha aracemania na squad ya mbere yario anabii. Ungere na menya mwathi waku ni aro uyu muthi akamera ye ni njui.
Stop it. Najua ni undu wa kwaga kwimenya gwitu na kwikũrana. That's why people are taking advantage of us, because their self esteem yetu imeenda sorrow. That's why people are taking advantage of us. Nikiurokora uyo nikimbabas, urokokoyo nikimumamas, tado so umejiweka, umejidunisha baka unatafuta kitu ile mali ohana gukuma, uretha haria utanyonyea damu tia gutwika gukuma, unatafuta no kunyitirira uanze kumunyonya damu. Wacha hiyo. Pick your cross and start the journey, na ni ugutorania. Tiga kuhana gukuma ti unatafuta ni nani utanyosha. Wacha kunyosha. Pick your cross and start the journey, na ni ugutwikania. Mwathani agocwo. Tukirikiriria, watch yourself. Watch yourself. Wirore. Thini wa Galatians, our apostle, Agalatia 5:24. Watch yourself. Watch yourself. Niyo ya mwito ya mwisho. Watch yourself. Then wa Galatians 5:24. Namba cia gutara ni 13:27. 13:27. Galatians 5:24. 5:24. Kigo kia Ngai kirauga atiriri, na andu aria Kristo Jesu ni marikitie kwamba mĩĩrĩ yao muti iguru hamwe na thuti ciayo ona meririria mayo. Tucokere ringi. Kigo kia Ngai kirauga atiriri, na andu aria Kristo Jesu ni marikitie kwamba mĩĩrĩ yao muti iguru hamwe na thuti ciayo ona meririria mayo. Atendu ake a Kristo Jesu ni marikitie kwamba. Watch yourself. Daudi akiuga maandiko maria our reverend endete muno ati ni ngurithia ki hindiria uria moru eki makano-ini makwa. Watch yourself. Twika muthigari wa muturire wako, na nikyo maandiko maratwira ati utanaruta kihuti kiria kiritho-ini kia mundu ucio ungi, ruta kihuti kiria mugogo ucio wiki. So watch yourself. Deal with your mugogo, if I can put it. Deal na mugogo waku, tigana na mind your own, because many people wamekuwa frustrated because they are minding other people business. If you are minding my business, you are busy studying myself, will you do exam for me? We busy go study muturire wakwa. Hey gorare munoru thaici ni muhiju. Hey gorare hanaga, hey gorare. Ogutura, you are busy minding my business, studying about my life. Utafanya exam ya maisha yangu. Concentrate on yourself. Empower yourself. Mind your own business. Jokera rege. Mind. That's why watch yourself. Andu aria Kristo ni marikitie. Concentrate na kwamba kiria gitagiriire thini waku. Tiga kuruta migogo maitho-ini mandu, mahuti magogo-ini mandu. Ni marikitie ko deal with your own failures. Kuwa busy kupolish failures zako. Paulo akiuga atia, athire kuhoya maita matatu ehererio muigwa uria wa muthecaga. So ali concentrate
na failure yake kiria kimuhukagia. Many people wana concentrate na nini, ndasemaje, mana concentrate na hinya wao makariganirwo kiria kingikugwithia ni failure yako, wonje waku. Andu aingi matiui mawonje mao, no ngimuria wonje wa Reverend ni aui, wake ndaui, na tokoro ni mwoje makiria mori arona ucio. Thaici ungiuria mundu wonje wakwa ni aui, no ngimuria wake ndaui. Kiria kikuhukagia kana gikuninaga, it's not about your strength, it's your weakness. Mapasta maria manyitagwo rojini makwireire kuu na maundu mangi, niki kimatwarire roji? Weakness. Aria makora manyitagwo makihenia shirikai, niki? Weakness. Tadu ni uraire iyo kwa bosi ya uraire ni undu wake weakness. Tadu tunahota kukira kuhoya ni niki? Weakness. Concentrate on your weakness, umeabe. Na that's when nakwambia watch yourself, mind your business, kujua where failure yangu iko wapi. Did I concentrate na Pastor Daniel? Na ndio Paulo concentrate nake eliro atia, my grace is sufficient, my strength is made perfect in your weakness. Akemenya, I will not worry anymore about my weakness, because the strength of God is. So you are busy there. Kumenya nyina Karo maratiganire na itha Karo ni undu wake. Cia buroti ni weitheranagia. Andu mareire ki? Ona nyuma dustbin yake muimage maundu ya. Ana nderega kugura mugate, ona ena thire handu hana. Wamenye na thire uthio murihire. Mind your business. We are wasting time because of minding other people business. Instead that time tuifanye ikuwe viable. Ninasema, when you are watching yourself, develop 3 things: value, character na relationship. Nirudie tena. When you are watching yourself, develop these 3 things inside you: value, add value to yourself, add character to yourself, add relationship to yourself. Jokere regi. When you are watching yourself, that's where turaba Mary. Nyodo wake, we want to be to become, tunataka kukuwa na value. So add value to yourself, add character. Watu wengine hawana character, they are poor, they are characterless. Niandu umuthi utuge matwara tuge atiriri, twina ka retreat ye turathi kuhuruka handu, tuge atiriri tunaenda wapi? Zanzibar. Twathi weka ke kuhuruka o kahora, because hawana character, wata misbehave. Kwa sababu hawana ata misbehave. Niye tuli mukinyaga tukamwira we ikira kata thio we ohe katauro we akaniga kuhiha, because hana character. We hora horia volume ni uranirire muno. Kara mundu utari character ni urio utarekaga mwarie ha ona tugithi kugarara taendege my girlfriend riu ni ngwaria ciana na ngugete ndikwaria girlfriend hedebwe girlfriend no ni ndaguthekeire no ngai anjohere twaikarire nake girlfriend twari na kikegogo ni kwaria twaragia thimu ya huro kaja atiriri we thimu yo ni ya huro ucio ni Bishop Raje agathie gakora ti Bishop akeka
akinjika uguo rita ria mbere ria gatatu ria kana ngimura galfi ikore ciritari na muthuri wa kurira utindo kinjenderia guoya kunjira ucio ni bishop ni ngimura na ndakuhura gugutuka ate bishop ndangikara ta urire watukire ataurite rugalfi wa kwanyendagiria ki guoya thimu yarira akanjira ucio no thimu yarira ucio no yatukire na tukiinuka riu twakinya niguo ndimwirire bishop ni aurire ati ona ndaraura riu twacemania niguo ndirire bishop ati ndakiunyenderia guoya ira ratindire akinyenderia guoya ati ni urahura ki kwi andu thiini wao they cannot give you peace na ndirauga galfi wakwa hana uguo galfi wakwa ni njendete kunyenderia guoya ona agora kindu bishop amuragia ndureta Monica mwenderie guoya bora tukuzwe but ananipatianga challenge in a positive way akajira na pesa ciaku no kuria 44 instead ya gucokaniriria no umenipatia discipline ya management ya money. Thank you dirare na discipline dirare na character ya money but amenifunza discipline baka nimekuwa Bwana tukuzwe ninakuwa na kuna watu hawana character kuna watu hawana ndungimwethera wira kuko na opportunity kunayo lakini unasema Ruthu hau Ruthu yende na mundu ingihe wira no kai hana character tatu mundu ucio no arithi gutuho kuna watu hawana value they have not give themselves value supermarket ungigira ukore kindu ni ngirigana rimwe ria 99 ona wina ngiri imwe wina ngirigana rimwe ria 89 kana ngirigana rimwe ria 90 wage ngiri kenda no makuhe ono ngiaga 10 no makuhe watakwambia ongezea 10 because hiyo kitu imekuwa value kama ufikishi bei chomoka give yourself value kama mtu afikishi bei wacha kupeleka yourself sorrow kila mtu no kuingira na kuma kila hapana ati in friendship give yourself value choose your friend wisely kwi mundu ena arata igana rimwe na thinyo na thina ndangimahurira tondu mahana otake na kwina mundu thaici angihura thimu wase niko na shida ukuona V8 ciarite raini hau cio niki kwi mundu ungihura thimu wone andu othe tondu mundu ucio ena value amejipatia value ti kwendo andu mokaga handu andu maumaga mundu thutha because uko na value na nikiuriga ngai hendiria ngakora ngurite gite kina ni ngakena tondu gite kiu kina value nikio kiragukenia tondu ni kina value koguo na mundu endaga guke andu makenaga hendiria wehe value give yourself and ndio nakwambia concentrate now on yourself empower yourself successfully. Bwana tukuzwe. Kuna watu hawana relationship za dhamana. Not everything you can buy with money. Ti kila kitu kiguragwo na mbeca. Indo imwe ciguragwo na relationship. Dogo. Tarora dogo ya Daudi na Jonathan. Ya mugureire ki uthamaki. Jonathan nagia ehandire manyitane na ithe. Before Daudi onegete kiu tondu niangionire miaka yake ya thina ni ingehire mo no tondu
he andu ingigwa igikwe andu marenda mari thui Alicia he mundu nguguikiria namba yake arenda mari Meu koboine iria makaera Ngai mamung'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe Twitwoko cia meya nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamung'etheire
riria makaira Ngai mamung'etheire. Ngai mamung'etheire. Wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Enzi za Elia kulikuwa na manabii wa uongo, na manabii wa uongo. Walimwabudu nani? Yeni Bali, yeni Bali. Yeye ni Mungu, yeye ni Mungu. Manabii wa uongo wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi, na Yesu Mwokozi. Na sisi tuseme wameshindwa, wameshindwa na Yesu Mwokozi. Anania na Safira walidanganya, walidanganya manabii wa Mungu, walipouza shamba kadanganya, kadanganya. Mungu kawaua, Mungu kawaua manabii wa uongo. Wamena iguru nigetha ugie na kanya ga kuhoera ngoro yaku. Ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi na ndumiriri ino Ngai. Ni ukwendaga ikinyirire, ni ukwendaga gutara na ni ukwendaga kwariria, tondu no wangurana na ni unjui wega. Gatagati-ini ga kiugo giaku gwakirekereria ni kuri maundu me thiini wakwa matari mega. Ndahoya unjiguire tha, ndahoya undirikane, ndahoya undwirire, ni tondu wa tha ciaku, ni tondu wa wihokeku waku. Kwa gukorwo nditonyereirie maundu-ini matari mega, njiguira tha. Korwo ni ni kwa gukorwo ni ni urariria tondu wa mukoro kwa gukorokera indo, ndekera Ngai. Kwa gukorwo ni ni urariria kuingiria ndugu-ini ya andu aingi mataragukenia, itari kindu ndira add kana itari kindu ndirongerera nyumba-ini yaku, njiguira tha. Kwa gukorwo ni ni urarora wigiti-ini gio thamaki ukona ndugu iria ndina cio cia tumia ona kana cia rume ni cia tuhutu, gutiri kindu turia turariria twacemania turatonyio thamaki-ini waku. Ndagucokeria ngatho, ndakwambararia Ngai. Wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru, wi Ngai munene na wi Ngai mwihokeku. Ni twagucokeria ngatho kigongona kia matu-ini,
Nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Monica Nyambura guoko-inĩ gwaku, na ndamwĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha ũrũĩrĩre ngoro yake na ũhithe ngoro yake. Nĩ watwarĩria tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũratũtaũkwo Ngai, nĩ ũtũmenyete na nĩ ũtũĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambararia. Tũrĩ atumia, tũrĩ athuri, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, twĩna ciana citũ cia tũhĩĩ na ciana citũ cia tũirĩtu na ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Nĩ ithuĩ warĩria, nĩ ithuĩ watara, na nĩ ithuĩ wera Ngai, tondũ nĩ ũtuonete, nĩ ũtũtaũkĩirwo na nĩ ũtũmenyete Ngai. Tũkũre no tũiguĩre tha, tũkũre no tũiguĩre tha, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkoroku ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo wa gũkorokera maũndũ, kwaga mĩtugo, Ngai tũiguĩre tha. Waganu wothe twĩkĩte in 2023, mahĩtia mothe tũhĩtĩtie in 2023, mehia marĩa mothe twĩhĩtie in 2023, nĩ twahera. Twahera Ngai, nĩ twahera, nĩ twahera kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtũiguĩre tha, ũtũhe kanya kangĩ ga gũgũtungatĩra. Nĩ harĩ thiri rĩrĩa Paulo amenyete, rĩrĩa ekararirie we mwenyewe akĩrega ndarĩ na spirit ya greediness. Ithuĩ nĩ ũkoroku tũkaga gũkũhe kanya, tũgakoragwo no ithuĩ gũtirĩ tũtirenda kũmenya igũrũ rĩrenda atĩa, no ũkoroku ũtarĩ mwega. Tũiguĩre tha Ngai, tũtherie, twamũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twacokia ngatho, twakwambararia, twakũnenehia na twagũthathaiya nĩ tondũ wa wega waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrombarario, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩ tondũ wĩ mwega, na nĩ tondũ wĩ mũnene, na nowe wagĩrĩire. Nĩ tweyaũra maũndũ mothe ma ũtene nĩgetha tũnyite maya merũ warĩkia gwĩkĩra thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai. Ĩno nĩ Sunday itũ ya mweri 24 gũkorwo kanitha-inĩ. Arĩa me gĩcagi mathiĩte kana arĩa marĩ barabara-inĩ ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, na ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Arĩa me kanitha-inĩ na nĩ marathiĩ gũikara macie na family members, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Marĩithie, magitĩre no mamenyerere nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa mategũthiĩ ona ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Arĩa matarĩ kĩndũ mangĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ wĩ Ngai. Ngai ũthondekaga njĩra na Ngai ũheanaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũromatemera njĩra arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ online, arĩa marĩ kanitha-inĩ. Ũhingũraga rũgo kũhingũra matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ ũhingũre ndirica cia matu-inĩ. Ũtũrĩrie kĩrathimo, maurĩrie kĩrathimo Ngai. Arĩa mena gĩa kũrĩa ũgoci na gĩtĩo nĩ gĩaku. Arĩa magire tigiti wa gũthiĩ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa monire na arĩa mena tigiti, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa. Twambararĩtie moko maitũ, twahoya kũrĩithio nĩwe. Thaburi 23 ĩtũrĩithie.
aria me icagi-inĩ, aria me barabara-inĩ, aria marĩ nja wa bũrũri, aria twĩnao kanitha-inĩ, mũrĩithi mwega tũrĩithie na twandĩkire tũiga ithuĩ tũtigũkua, tũreganĩte na twakararia magongona marutĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Christmas. Aria sacrifice mothe mathagathagĩtwo nĩ devil worship, sorcerers na witchcraft, twamwĩra ithuĩ tũtirakua, twahũndũra ikuũ icio na kũrĩ inyuĩ, mĩtego ya barabara ĩrĩa yothe ĩtegetwo barabara-inĩ nĩgetha tũkuĩre kuo. Ithuĩ nĩ twarega, twarega na thakame itũ, twarega na thakame ya athuri aitũ, nĩ twarega na thakame ya atumia aitũ, twarega na thakame ya anake aitũ, twarega na thakame na ya airĩtu aitũ, twarega na thakame ya twana twitũ twa tũhĩĩ na twana twitũ twa tũirĩtu. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ twaregana na ikuũ cia barabara, mĩĩrĩ itũ ndĩkũharagana barabara-inĩ, thakame itũ ndĩgũitĩka, twakararia ikuũ cia mĩtino ya barabara, twakararia ikuũ cia mĩaki, twakararia ikuũ ciothe cia gũikĩrio na mĩguĩ, nĩ twarega. Ugai nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtigũkua na tũtikũragwo msimu-inĩ ũyũ wa Christmas thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ciana citũ itigũkua, athuri aitũ matigũkua, atumia aitũ matigũkua, aciari aitũ matigũkua, twarega na family members aitũ. Ene magongona ma shaitani nago na arogi, magongona macio nĩ inyuĩ twahũndũrĩra, ikuũ icio nĩ inyuĩ twahũndũrĩra, mĩrimũ ĩyo nĩ inyuĩ twahũndũrĩra. Ithuĩ tũrĩ ahitha na mwaki wa Roho Mũtheru. Zakaria 2:5 itũigane, tũrĩ ahitha na mwaki wa Roho Mũtheru, ũtũrĩithie, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũkũrĩkĩrĩria Christmas na tuone New Year nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Ithuĩ nĩ tũkwambĩrĩria mwaka mwerũ na tũtigũkua. Ona mwaka-inĩ wa 2024 Ngai atarĩkĩtie wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Arĩa mathũkagia irio nĩgetha andũ makuĩre kuo, tũtigũkua nĩ food poisoning. Ũroiga atĩ ona tũngĩara marĩrĩ maitũ kwa ngoma, ona kũu ũrĩ o kuo, no kaiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Deuteronomy 23, nĩ ũrĩrathimaga kĩrĩa tũrĩrĩaga. Koguo irio ciothe twacithĩrie na thakame ya Jesũ Kristo, drinks ciothe twacithĩrie na thakame ya Jesũ Kristo. Gũtirĩ irio irutĩirwo magongona moru igũtũthũkĩra, igũtũkinyĩrĩra, igũtũraga, tũgĩcikia kanua ona tũtoĩ, citorio nĩ thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Twarĩria nguo iria tũgwĩkĩra, no twĩkĩre nguo iria tũgũrĩirwo nĩ andũ kana tũhetwo nĩ andũ, no arutia magongona mũthikĩrĩrie. Ũru wothe mũrongoreirie nguo-inĩ icio, maroho mothe mũrongoreirie nguo-inĩ icio, nĩ twamakararia, nĩ twamarega, nĩ twamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nguo iria tũgwĩkĩra nĩ ndathime na nĩ therie na thakame ya Jesũ Kristo. Twagũtĩĩa mũno, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, twĩgũkorwo twĩ thĩinĩ wa Zakaria 2:5, twekĩrĩrwo, tũhoya gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mwena wa ũrĩo. Tũgĩthiĩ tũhoya gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru mwena wa na mbere. Tũgĩthiĩ ona tũkĩhũndũka mwena wa ũmotho, twĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, tũgitĩrwo Ngai. Twahoera barabara citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ambĩrĩria gũthiĩ harĩa ũrĩ. Twahoera barabara citũ tũkiumagara, irema ciothe ciharaganio nĩ kiugo kĩa Ngai, ithongori ciothe cia ũru iharaganio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩguĩ yothe yambĩtwo barabara nĩ tondũ witũ, nĩ twamiunanga, nĩ twamiunanga, nĩ twamiunanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrĩ agitĩre, tũrĩ agitĩre, na tondũ tũrathiĩ kũ interact na andũ matiganĩte, twahitha maroho maitũ. Maroho nĩ maiyaga ũndũ magakũranĩrio. Twahitha maroho maitũ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Arĩa tũkũhĩmbĩria,
aria tukugeithia na moko maitu mangikorwo mena magongona moru marotorio ni thakame ya Jesu Kristo, marotorio ni mwaki wa Roho Mutheru, aria tukuhimbiria na ithuri cito matigatugwatie maroho moru, marotorio ni thakame ya Jesu Kristo, marotorio ni mwaki wa Roho Mutheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrĩ agitĩre na tũrĩ arĩithie na tũrĩ amenyerere nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai. Tũtigũikĩrio maroho moru, twakararia maroho ma gayism, ona twarĩanĩra namo matigatũhutie, twakararia maroho ma lesbianism, ona twarĩanĩra namo matigatũhutie, twakararia magongona ma masturbation, ona twagaithania namo matigatũhutie, nĩ twamakararia tũtĩikĩrio matigũtũnyita, tũtigũkũranĩrio maroho maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twakararia maroho mothe ma homosexuality, twakararia maroho mothe ma immorality, twakararia maroho mothe ma prostitution matigũtũhutia, ona maikio magũkora rũthingo rwa mwaki wa Roho Mutheru, macinio na mwaki wa Roho Mutheru nĩ tondũ wa hinya waku Ngai na nĩ tondũ wa ũhoti waku. Nĩ twagũtĩĩa tũgĩthi twakunĩka nyũmba citũ na thakame ya Jesu Kristo. Kiugo gĩaku nĩ gĩatũririkania ũrĩa werire Isiraeli kĩrĩa twarĩrio nĩ ndungata yaku Pastor Monica atĩ nĩ woigire gũthĩnjwo nĩgetha mĩrango-inĩ kũhakwo thakame, nĩ tondũ rĩu nĩruo rwarĩ rũri rũrĩa rwakwagarara nyũmba cia Isiraeli. Koguo kĩũraga na Egypt nĩ harĩ na rũri, kwarĩ na sign ya kuonania atĩ gũkũ nĩ kwa mũndũ waku. Nacio nyũmba citũ tũkiumagara twacihaka thakame ya Jesu Kristo, twekĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, arĩa mabunjaga nyũmba ciene makaiye, twahehenja moko manyu, tuoha moko manyu, tuoha magũrũ manyu, tuoha meciria manyu, nguo citũ itikũiywo, indo citũ itikũiywo, nyũmba citũ itigũbunjwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twagũtĩĩa, twakũma roho wa wĩici, ona twĩ barabara tũgĩthiĩ, indo citũ itikũiywo, twahitha thimũ citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tondũ nĩcio tũrutaga nacio magongona maitũ. Tũthikagĩrĩria kiugo gĩaku na thimũ citũ, nĩ tũthomaga kiugo gĩaku na thimũ citũ, ũndũ ũcio itikũiywo, iveti citũ itikũiywo, nĩcio tũkuaga nacio kiugo gĩaku, wallet citũ itikũiywo, nĩ tũrutaga mbia kũhetũkĩra wallet-inĩ citũ, ũndũ ũcio tũrĩ irigĩre na mwaki wa Roho Mutheru. Ũtũteithie na ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, tũrĩ arĩithie Ngai na tũrĩ amenyerere na wĩra na kiugo gĩaku Ngai. Twahitha kĩgongona gĩkĩ gĩaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũthenya wa Sunday 31st watũhe mweke gũka, no tũkambararie na tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩaku. Ũtũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa Roho Mutheru. Kiugo gĩaku gĩtũigane na hinya waku ũtũigane, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, twekĩrĩra kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru na twagĩtherie na thakame ya Jesu Kristo. Ihingo ciothe arĩa mangĩciria gũka kũruta magongona moru, ngĩti ĩrĩa matikarekwo mahetũke, mwaki waku wa Roho Mutheru ũmacine kuma magũrũ nginya rũcuĩrĩ-inĩ rwao rwa mũtwe, matigatonye gũkũ, na matonya gũkũ kĩgongona gĩothingu no theru no ũhoro wa magĩtikamahe thayũ, merira magarũrũke rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, no mathiĩ na mbere gũikara mathũkie wĩra waku, ũromoraga ũmeherie nĩ tondũ wa hinya waku. Twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũthathaiya na nĩ twakũgoca na nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mũnene. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Ambararia moko maku na igũrũ, ambararia rĩĩtwa rĩa Ngai, cokeria Ngai ngatho, nenehia rĩĩtwa rĩa Ngai, tũgĩria rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ngũthiĩ nawe ngũva, ngũthiĩ nawe, nditwarana na arata kana andũ aitũ, rũĩrĩra mbara-inĩ ciothe, ngũthiĩ nawe na
tuge kuthie nawe baba nguthie nawe nditwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe ndiĩhota ndiĩũtia na wiki ndoiga ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe nditwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota ndĩ wiki mwĩre ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe ndiĩtwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota tumũra kanua mwĩre ũguo ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe nditwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota kindoiga ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe ndiĩtwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota ndĩ wiki Jesũ ngũthiĩ nawe Jesũ ngũthiĩ nawe ndiĩtwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota tũtiĩhota twĩ wika twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai na Sunday nĩ tũgoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene tugacokia ngatho nĩ ihinda rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe sadaka nigetha tũrĩkĩrĩrie ibada nigetha mũthi mũndũ ũtekũgũrĩte karatu athiĩ karatu ũrĩa ũtekũgũrĩte gakuo athiĩ agũre gakuo koguo rehe sadaka na tithe na offering nigetha tũkorwo tũkĩruta indo citũ na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe nditwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota ndĩ wiki ndoiga ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe aya nditwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota ndĩ wiki ndoiga ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe aya nditwarana na ratakana andũ aitũ ndũĩrĩra mbara-inĩ ciothe niĩ ndiĩhota wiki ndoiga ngũthiĩ nawe baba ngũthiĩ nawe nditwarana na ratakana andũ aitũ
ine ciothe ndiye hota wiki ndo igae nguthie nawe baba nguthie nawe nitwarana na ratakana ndoitu wirira bara-ine ciothe ndiye hota wiki Jesu we baba nguthie nawe haleluya ndiye na ratakana ndoitu wirira bara-ine ciothe ndiye hota wiki we baba nguthie nawe ratakana ndoitu wirira bara-ine ciothe ndiye hota wiki mutikirugame na iguru nigetha tucokie ngatho na twire Ngai ni wega ni twagucokeria ngatho Ngai ni tondu wa wega waku na ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa unene waku. Maya ni mathanduku Pastor Monica nyita ithanduku riu ringi maya ni mo mathanduku maria makoretwo makihutherwo in 2023 na haha niho hekiragwo mbeca ciri cia gicunji gia 10 cia love offering ciri cia sadaka ciri cia partners ire sacrifice kana seeds. Ni mathanduku maya makuaga na ni gukaga na mwaka ni gukite mbeca itiganite ndagucokeria ngatho na tondu mathanduku maya mari kiugo-ini giaku thiini wa ibuku ria thamaki njitikiria ndimamure na ndimatherie na thakame ya Jesu Kristo. Kiria kihotheirwo haha ndagitherie na thakame ya Jesu Kristo. Kiria kianahotherwo haha ndagitherie na thakame ya Jesu Kristo. Kiria gikuhotherwo haha ndagitherie na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ indo cia andũ aku mathĩkĩra kiugo gĩaku marehe nyũmba-inĩ yaku. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩonanie indo-inĩ ici. Ndatherithia moko mao na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo tũnyitanĩre na ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Monica Nyambura. Nginya iria cirĩ thimũ-inĩ ciothe ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ndarathima thuri aya, ndarathima atumia, ndarathima anake na ndarathima airĩtu na ndarathima twana twa Sunday school, ndarathima tũ teens twitũ na youth aitũ. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ũromaririkana no meke wega. Ihoya rĩakwa no rĩrĩ ngũthaithĩte tũcere kwao mĩciĩ o mũndũ ndakagane gũtikage mũndũ ũkũgana Ngai wakwa mũndũ agane Ngai wake wĩonanie. Nikĩo Hana atumũrire kanua agĩkwarĩria ciugo ici akiuga nĩ wambararĩtie rũhĩa rwake. Atumũrire kanua kũgana Ngai wake ndaganire Ngai wa Eli. Nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũnene. Rĩrĩa watumũrire wathatũrire nda ya mũtumia wa Manoa nĩwe ambararirie tu. Sara wa Ibrahimu niwe ambararirie tu. Israeli maringa iria ritune wĩonanie kwao thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. In Exodus chapter 15 niwe magocire moire kĩhembe na ndarama magĩkũgoca magĩkwambararia. In Exodus chapter 15 after magerera thĩinĩ wa hardship in Exodus 14 cera kwa athuri aya, cera kwa atumia aya, cera kwa anake aya, cera kwa airĩtu aya, cera kwao mĩciĩ wĩonanie. Watonya thĩinĩ wa mũciĩ wa Ibrahimu in Genesis 18 nĩkuo watonya kuo nĩ wamenyire kĩrĩa gĩtarĩ kuo ũkiuga ihinda ta rĩrĩ mwaka ũkiuga ũkomanĩre nĩ gũkagĩo mwana wa kahĩĩ ũgwĩtwo Isaac. Na nĩ hotuirwo Isaac tondũ nĩ mĩtheko na nĩ gĩkeno. Nĩ ndagũcokeria ngatho
wacera nyumba ciao nĩ ũkũmenya kĩrĩa matarĩ, wacera ngoro-inĩ ciao Ngai nowe ũngĩmenya kĩrĩa matarĩ. Niwe ũkwĩhĩria maruo, niwe ũkwĩhĩria maithori ma ruo, wĩkĩre rwĩmbo rwa gĩkeno, ũtũme andũ aya makũgoce na makwambararie. Ngai wothingu wotheru na ũhoro wa ma, o toguo thimu ĩkoretwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tũkwenda gũkwĩonera physical, with physical eyes. Even ndũrĩrĩ na kũrĩa nja mararacũria maitho mao makuone na maitho tu ma kĩmwĩrĩ. Twĩ thĩinĩ wa Job 42 harĩa Job oigire nĩ kũigua ndĩraiguaga kũigua kũrĩa kwa matũ, akiuga rĩu nĩ akuonete. Ngai wothingu wotheru na ũhoro wa ma watũũra waragio mĩaka ĩyo yothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ makĩria ya 10, ũthingu waku ũtheru waku na ũhoro waku wa ma ũkũrĩa andũ aya mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, moritũ-inĩ, ũmacerere. In 2024 matikũina rwĩmbo rũrĩa mũrainaga. In 2024 matikũingĩra mathirĩ-inĩ. In 2024 matigũkoma mathibitarĩ nĩ mĩrimũ. In 2024 njĩtĩkĩtie Ngai ũreka maũndũ manene. Ciana ciao iria itarathomaga nĩ igũcoka mathukuru. Mawĩra marĩa marathirĩte nĩ ũramarahũra. Nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ũrathondeka njĩra. Nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ngwetereire andũ aya marahe wĩira moige nĩ makuonete. Nĩ tondũ wĩ Ngai ndakwambararia na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi. Ndambararia magongona mao na kũrĩ we ũrĩa makoretwo makĩhokeka. Ngai witũ maririkane nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ ndathĩrĩria ũtugi nginya kanitha wa Theophilus online members, nginya Theophilus television members. Ndathĩrĩria kĩrathimo gĩkĩ ona kũrĩ Theophilus members ona branches iria citũ ingĩ ciothe. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ ndamaturanĩra othe hamwe. Nginya arata aitũ arĩa mokaga monthly prayers, nginya arĩa mokaga weekday kana fellowship, midweek fellowship, arĩa matũceragĩra, arĩa matwĩroragĩra TV-inĩ twamagaithĩria kĩrathimo gĩkĩ. Ũtugi waku ũmerekere, tha ciaku imerekere. Nĩ twagũtĩĩa na twakũnenehia thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Na tuge rĩngĩ amen. Mwauga kahora ugai na hinya amen. Ĩro ciongĩ ũmenye 2024 tiguo kũnyono. Ndĩ mũrathime ndũmũgeithio mwĩre ndora wega, mwĩre gĩkĩ nĩ kiumia kĩa mũthia ũguo ũranyona. 2024 Ngai wakwa nĩ aroka na nĩ areka maũndũ manene. Geithio ũrĩa wĩ thutha waku mwĩre Ngai amũrathime, mwĩre ndauga ngũgeithĩte mwaka ũtanathira tondũ Ngai wakwa nĩ aroka na no ngũina rwĩmbo rwa kĩrathimo na no nguga nĩ okĩte na no ũkũmenya nĩ okĩte. Geithio ũcio ũngĩ wĩ kandũ mwĩre ndinogete gũkũgeithia reke ngũgeithie dada na ndũgũ, no mũgeithie wega, no mwĩre ndora wega tondũ nĩ ũkũnyona in 20 na no nĩ tũikara on condition, tũikare ũthingu-inĩ na twauga Christmas ti kwaga na tũtwerwo tũtigathi na mũkoroko na tũgerie gũcenjia arata. Hau harata nĩ ndeciria mũno na we nĩ ngũgũcenjia we Galfi wĩtonjo. Koguo twero tũcenjie kĩ arata atĩ nĩ harabatarania. Koguo nĩkĩo Jesu athiĩ akũhunjia nĩguo gũikarĩte akiuga Jesu athiĩ akũhunjia itũũra-inĩ rĩrĩa aramenya atũma na ndigiri nĩ ĩkuonekana. Jesu wona mũcemanio ĩtana wokaga nginya nĩ andũ makuĩte kĩndũ, matiokaga empty handed. Angĩarutire kũ thamaki kana tũtinahunjĩria ũndũ ũcio, angĩarutire kũ mĩgate. Mwĩre we nĩ ngwĩciria rĩngĩ ndwĩre ũcio ũngĩ nĩ ngwĩciria rĩa kerĩ, mwĩre ngũikara ta Jesu. Yes, na ũmenye arutwo ake matiarĩ oro ũguo, marĩ andũ ogĩ, marĩ na andũ marĩ ohĩgĩrĩru meciria-inĩ. Petro erothi iria-inĩ ndarora ndageria kuanalyze aratothia Jesu Kristo, ndona matiarĩ andũ bala, marĩ andũ andũ thomed. Meru erothi iria-inĩ ndatithia akĩmũria atĩrĩrĩ ndĩkĩhingũre kanua ngũruta kũnduano, ndatindagĩrĩra tũrwo nĩ mũrata mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Erothie
iria-inĩ na ndoririe rĩrĩkũ. Onake nĩ athomete inioete ĩriũ na akamenya na kamambu kega akamenya o itũra rĩrĩ kũrĩa gũkoragwo na iria rĩna thamaki nĩ rĩna thamaki njega. Kamenya thamaki ngũthiĩ hingũre na ndehe. Na akinya hau ndazumbaire ati kuga ati ngunengere kana ndware ngunengere. Ngai arotũteithia. Na nĩkĩo ona agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ akuire u James, John and magĩthikũ. Na no igo no marona makiona Elijah. Makiona u Moses. Koguo Jesu aratake ni amagegania. Koguo nawe wĩcirie kuma muthenya wa umuthi. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai witũ atũteithie na atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mũtugina nĩ mwĩhokeku. Karibu pastor nigetha ũrathime andũ aku kana ũtũrathime tũgĩthiĩ Christmas tondũ auga no ũgũthiĩ Gulf. Ona ngwĩrĩte tũtigathiĩ. Apostle George January ndakanoke. Ukana ngoka tondũ ndĩ mũrata mwega. Nĩnjũĩ no mũrĩbatara. Rĩu no menya nĩ mũretiga Conirus. Koza kĩama-inĩ kĩrĩa gitũ na ndiereka Triza. Bwana tukuzwe. Ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Ida twakinya rĩa kũrathimana nĩguo tũrathimane na ngakena mũno. Na ũnjĩtĩkĩrie Pastor Daniel tũhoye twarikia. Tũhoye twarikia sindio? Ndona Miss Pastor Daniel gũkũ na ngagoca Ngai njĩtĩkĩrie tũhoye twarikia sindio? Nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ nĩnjũĩ wĩ mũgĩrĩru aratakwa nĩ ogĩ ndamera nĩ tũgwĩka ũguo after nĩ manyitaga nĩ marĩrio. Bwana tukuzwe. Tugakena muno ni ũndũ wa Pastor mũtumia wa Pastor Daniel kũhonio nĩ Ngai. Se nĩ ũkwĩri nĩ twahothaithire na Ngai nĩ amwĩtĩkĩria ndanetĩkĩria mwaka ũthire atamũhũndũrĩte kĩgongona-inĩ. Rĩu tũkagoca Ngai na tũkambararia Ngai. Ona acio angĩ othe arwaru nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmeka ũndũ na nĩ akũmahũndũra kĩgongona-inĩ na ũhotani na wĩira ũngĩ mwerũ. Si ndio? Erocio ũngĩ tũrathimane. Maũndũ mega tũrathimane. Rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane. Rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane. Rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega. Mwĩre wĩna ngoro njega ũmwĩre Jehova kũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rathima ũcio ũngĩ wa kerĩ ũmwĩre Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Tũrathime andũ aitũ a online na kĩrĩa a Theophilus TV tũmere Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Tũrathime kĩgongona na kĩmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkĩarĩre na gĩkinyagĩrie wega wake. Jehova arogĩtirĩra gĩthithi gĩake na atũme kĩgĩage na thayũ. Nawe Jehova arokũrathima na kũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. In Jesus ni our mom Archbishop na Bishop sindio atuthiei Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre
na mukinyagerie wega wake. Jehova aromtirira githithi giake na atume mugeage na thayu. Our mom, Pastor Monica Nyabura Kuria, Jehova arokurathima Amen. na kumenyagirire. Amen. Jehova arotuma uthio wake ukwarire Amen. na gukinyagiria wega wake. Amen. Jehova arogutirira githithi giake Amen. na atume ugeage na thayu. Amen. Amen. In Jesus' name. Na thabari njega. Rona. One and the only the queen of the house. Na ndake na muno mukoro na Merry Christmas njega. Tushemanie Sunday gogo. Kogo Sunday ugoka wefagite wega. Ni kushinda na kulala. Tumeingia mwaka ya pili tena ya mutihani. Kesha ya keri tena ya kigerio. Hĩndĩ ĩngĩ twararire na tũgĩtinda. Rĩu nĩ gũtinda. Hĩndĩ ĩngĩ nĩkĩ twekire? Nĩ kũrara na kũroka. Rĩu thaa ici nĩ kũroka na kũrara. Koguo nĩ mũke mwĩbange. Kesha ya ngapi? Ya mutihani. Bwana tukuzwe. Ngagosha Ngai na ngambararie Ngai. Sane ngakorwo gũkũ ndirathi Christmas gutura kana ke no guthi gutwarira guka wa Debora amukire kirathimo ndiahotire guthi mweri wa 11 ni undu wa maundu maingi ngiona njeterere ngina Dithemba thie o rimwe turathimo rimwe riega tucoke na kirathimo na ni njuke turute wira hamwe na Debora. Asa kiu ni ndiheire thogora. Ndi ngirihite thogora wa murau. Murau ragiuka. No nginya marihe thogora. Bwana tukuzwe. Niguo ndikirathimo kiu gike ki. Ndukaende indo cia tuhu. Bwana tukuzwe. He mundu wanjuririe kiuria atiriri ati kana ni ndiriragiria maguta ma Reverend. Ngimwira ndiriragiria. Anaino wa maka ndiriragiria. Tondu wake ndire na hinya wa kuriha thogora uria nyonaga kiriha. Sina. Tondu ni njui haria maguta mauma. Ndimwiraga nie haha ai mundu wa Ngai okorwo ni nie haha. Ingieka gi Petro ogo. Nona Jesu aceraga arata Jesu ni aigete Petro hau ni amenyaga ni fiti ena rohio uyoka neguo kwa kosa nake etago ni fita ni alikuwa sawa na unajua fita ni si alikuwa huko arutirwo agitega thamaki sini Peter kogo menye fita are big influencer ni andu aya thiku ici mareta content creator influencer ni mudu crowd pullers tukimeta uguo ni mundu thaici ingiuga atia na Ngai anjohere ni kumugweta kigongona-ini the rate uyu wari wainaga nyimbo cia ndaci etagwo atia Michael Jackson mundu cia ngiarugamire auge kuma umuthi furu wakwa ni ndetikia Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa ni andu igana mangiahonokire. Kogo influencer ni maratuma andu aingi magwe because they are wanapeleka watu in a wrong direction. Kogo Jesu aithire mundu ni aroraga thiini wa aratake mundu angi influence agika ugithoma ntukumathoma ukahora horo wa James ugithoma horo wa etagwo atia wa Johana ni ukumona ni andu aria ohigiriru andu mena githomo andu moikaine andu mena ke gogo nawe wetha arata ega ti uru na ti ngoma ni tondu ni uramenya he maundu mamwe matangikika without having a good relationship. Bwana tukuzwe. Runi yakinya ni ihinda ria kuinuka rucio ria Christmas wega aria marainuka mugie na thabari njega tha cia rugendo aria mara host ageni kwao okorwo ni ura host ageni rucio ndugetikire mathi
utamenyureire mugate wa muoyo ukihangana miji na kiria kingi ndukariganirwo kumahe kiugo kiuthingu no theru no horo wama umere uthingu ni uri uthingu ni uthamaki no thamaki ndwenyenyekaga orai koguo umahe fata wa kuikara no uthingu no theru no horo wama na ndukamarakarire na ndukehe pressure cia guthi kuhoya ite ni moke maikarire icio cikoureke macikarire ndugakorwo na pressure te urenda kuiga ngumo atigana na ngumo enda na peace yako sindio kogo have a wonderful Christmas and I love you so much mukoro na ihinda riega sindio I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Happy New Year. Tutakuja kusema Sunday. Sasa hii ni Merry Christmas. Na irio cio citikaguthukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. And I love you so much. Ni muri handu ngoro-ini yakwa. Bye bye. Mwa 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 mwa. Mwathani agocwo Sunday mugoka tene tukarikia tene by 12 tugakorwo turikitie kanitha nigetha andu mathie mahuruke nigetha tucemanie kuma riu thaa 2 thaa cia kesha githe tiguo ni kuri mundu wi guku na ndari na kindu gia kuria atangihenia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ni kuri mundu guku ukihaha aramenya ndire na gia kuria na gia kunywa riu kamera ihorio ibra he mundu wi haha ndari na gia kuria na gia kunywa naga tikendie kuga gia kunywa to gia kunywa gitie gutiagaga mai gutiri muci utari mai niguo Ruth Kimani gutiri muci utari mai kuri mundu wi guku na ndai na gia